Oka toro rĩ, niĩ okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we ũkĩ ũrĩa andũ marauga. Ngĩmũria marauga atĩa? Nĩ maranjĩra hĩ, atĩ tunashuku sasa mambo iko sawa. As in yani no nginya ngorwo ndĩ mũritũ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ah, rĩu ũguo nĩguo mũkwaragia? Akĩnjĩra eh, unajua wananipe pressure. Na tena harĩa itanahika ĩ, nĩ atindaga akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we ĩ, amba ũgĩe nda ĩ, ngetha ngũhikie. Rĩu twĩ hau e toro rĩ, nĩ ndoire thimũ yake. Ihinda iraihu ndiahutĩtie thimũ ĩyo yake, ngiuga hĩ, na thimũ ĩno ndiĩrĩga kũhutia. Ngĩrora, ngĩingĩra. Ũndũ wa mbere ndambaga gũthiĩ WhatsApp. Gũthiĩ WhatsApp mbica iria ndakorire hau, atũmĩirwo nĩ mũhiki ũrĩa, cia mwana. Kai. Tondũ ona ndamĩoire tũrĩ o toro itokĩrĩte rĩ, niĩ ndanjirie kũinaina. Ngĩinaina ĩ, hĩ ngĩona ũyũ mũndũ, reke njũkĩre tondũ niĩ ona no ndĩmũgũthe ũru. Ngĩũkĩra. Rĩu nĩ ndathire na thimũ yake rĩu ngĩanjia kũrora. Ngĩona ngĩona. Hĩndĩ ĩyo ũrarĩ wagĩa courage ya kũrora. Ngĩrora ngĩona atũmĩirwo mbica cia mwana kĩhĩĩ. Rĩu ĩ, imagine ihinda rĩu rĩothe mũirĩtu e mũritũ ndiamenyire, mwana aciarwo niĩ ndonire mwana aratũmĩrwo mbica cia mwana ũikaire thĩ. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Na nyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru. Kũndũ kũrĩa ngwĩra ũngĩũka ũgũre indo ciaku cia nyũmba, no ũgũre gĩtanda, no ũgũre gĩtĩ, no ũgũre indo ciothe ũrabatara cia gwaku mũciĩ. Wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru nĩgetha ũcere wone maũndũ marĩa tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moka makĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ kwĩitũrũra na kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ tondũ nĩ mekwenda gũkena. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with the positive vibes. Gũkũ nĩkuo tũthikagĩria andũ othe na kĩhoto, tũtekũmajaji na othe makaigua me kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wega ngũririkane atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũteng'era kũrĩa kwa andũ metagwo Terrain Africa Properties Limited. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. O ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Terrain Africa atĩ taũni ya Matuu nĩ taũni ĩkũrĩte na speed nene tondũ Matuu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County. O ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi, kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina. Thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe. Ũngĩrora taũni ya Matuu ĩ very busy. Maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra nĩ ũhoro wa ma na nĩkĩo ndera andũ akwa tũrũgame Matuu ndĩmatarĩrie. After haha tũrĩ nĩ ndagĩka ithano kinya gũthiĩ mũgũnda ũrĩa ndĩramwĩrĩra wa Barista Gardens. O toguo ndamwĩra investors a Terrain atĩ kuma barabara ya Garissa Road nĩ mita 800 ũgoka gũkũ. Woka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ, tũtinangĩtie mburoti cia 50 by 100 na after mburoti igĩrĩ tũkamwĩkĩra bara. Barabara citũ ciothe nĩ tũngirĩndĩte. Ũngĩrora mũgũnda ũyũ all allowed tũirigĩte na thitima, electric fence nĩyo twĩkĩrĩte. Tũgacoka tũka add value na kuga atĩrĩrĩ, atĩ gũkũ ũtukũ no ta mũthenya, tũgekĩra matawa lights gwĩkĩra all over. Ũngĩrora harĩa nĩ tũmwĩkĩrĩire gate permanent na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, woka thĩinĩ wa Barista Gardens nĩ gwaka na gũtũra. Arĩa marenda kũbanga kũigithia na ithuĩ mũgũnda ũyũ wa Barista Gardens tũtinangĩtie iwanja icio cia 50 by 100 iria tũramwenderia na mũigana wagũra kaci 350,000, wagũra na installment tũgakwenderia 400. Nĩ tũheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa, wagũra mburoti inya kaci tũgakũhe kĩwanja kĩu kĩmwe free. Kambuni ĩkarũgamĩrĩra processing ya title na ĩkarũgamĩrĩra process ciothe iria ciendekanaga nĩgetha wĩgwatĩre title icio ciaku cirĩ ithano. Ũngĩrora mwena ũrĩa harĩa tũpakĩte ngari iria citũ nĩ atĩ harĩa hena kĩwanja namba 91 kĩu ta kambuni ya Terrain Africa nĩ ĩrutĩire ĩkahe andũ arĩa othe makũgũra gũkũ nĩgetha o mangĩkenda gũkĩhũthĩra na njĩra o ĩmwe o kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ either nĩ gwaka kĩndũ kĩrĩ serving public kana nĩ kĩndũ kĩrĩ ta maĩ, nĩ tũmahete kĩwanja kĩu. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, offer ĩno ya 350,000 ndĩkũ last for offer. Koguo rĩ, tũrona ta tũkũmĩrani mweri ũyũ wa June, twakinyia July rĩ, tuongerere to 400, then installment ithiĩ to 450. Waingĩra thĩinĩ wa harĩa njĩra ya Kibandini, ũkĩingĩra mũgũnda-inĩ nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Secondary, nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Primary School. Woka ũka ũguo mũgũnda ũyũ witũ tũrigicĩirio nĩ academy ĩtagwo Rainbow Academy, ĩyo nĩ day and boarding. Wakinya gũkũ gwitũ nĩ ũkuona twĩna majirani arĩa makĩte na twĩna mathibitarĩ o marĩa matũrigicĩirie. Mũgũnda nĩ title, ndũkanerwo ũhoro wa certificate, ndũkerwo ũhoro anga wa agreement, mũgũnda nĩ title. Mũgũnda ũyũ witũ wothe na arĩa manegithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna title. Obici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru Town, Star House. Nyũmba ĩyo ya Star House rĩ, ĩkoragwo main stage ya Ruiru, ũrĩa ngari ciumaga. Building ĩyo nene ĩna supermarket ĩtagwo Power Star, kũu nĩkuo tũkoragwo, third floor, room 304. Hohoro makĩria nĩ ngũheana namba ya obici nĩ 0713 64 22 21, no maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria, nĩ 0713 64 22 21. And finally, nĩ wega tũkũrikania atĩ Phone Place Kenya mekuo nĩgetha gũteithĩrĩria atĩ nĩ wagĩa na gathimũ kerũ. Marakwĩra nĩ ihinda rĩaku gũthiĩ kwao nĩgetha wĩgĩre na thimũ yaku kana upgrade thimũ yaku nĩgetha magũikie mbere. Can you imagine? Ũrerwo nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra thimũ njega na ũrerwo nĩ wega ũgĩcharge thimũ yaku, ũgacharge thimũ yaku na charger ĩrĩa original nĩgetha ũko avoid gũthũkia thimũ yaku. Ũngĩenda kwa upgrade thimũ yaku, ũngĩenda kũgũra earphone, headphones na indo ciothe cia kĩrathi kĩa igũrũ, ona kana thimũ yaku ũngĩenda ĩthondekwo, wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Phone Place Kenya nĩgetha magũikie mbere. Makuhete mũtaratara wa kũrĩha oro kahora oro kahora. Ũngĩenda thimũ ya kĩrathi kĩa igũrũ, no wĩikagie tũbeca twaku oro hanini oro hanini o hanini harĩa cikaiganĩra, ũkaheo thimũ njerũ, maũndũ mothe maku matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia. Thank you so much tondũ wa wendo waku na kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ wega, thank you so much. O tũrĩa ndakũmenyithia, twĩna mũgeni tũcerire gũkũ gwitũ na nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ? Mũno mũno. Wĩroragĩra irĩkũ? Ciothe. Ta irĩkũ? Gũtirĩ tabarĩra itaroraga nginya okay, ndakũmenyire na tabarĩra ĩmwe ya cũcũ wa mũhu. Ĩyo nĩyo ndakũmenyire nayo. Then nĩ ngoretwo ngĩrora ciothe cia tata wa mũrĩo, cia kina Kahũni na Karito, ciothe icio. Nĩ wendete mũrĩo? Mũno, gũtirĩ ũthũire. Eh, tiga nĩ ũkĩaga. I love the way you are saying gũtirĩ ũthũire. Karibu sana. Asante. Ndũgĩtũgeithie tũmenye rĩtwa rĩaku. Okay, mwĩroreri wa Ngugi wa Karanja MC, nĩ ndakũgeithia. Njĩtagwo Eunice Wacera wa Kinyua. Kĩnyua nũ? Kinyua nĩ baba witũ. Kũu kũngĩ ndiganĩra kuo. Kũu kũngĩ amba ũtigane nakuo. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, Wacera, karibu sana gũkũ gwitũ. Thank you. Na wĩigue wĩ mũciĩ mũno na tũgacokia ngatho tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwaria hamwe na ithuĩ. Thank you. Kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ igana? Gwitũ njiarĩtwo bamĩrĩ-inĩ ya andũ mũgwanja, airĩtu atandatũ, mwanake ũmwe. We wĩ wa kaigana? Ndĩ namba 6. Yeah. Koguo watigĩtie hanini ũrigie. Ĩĩ. Ona nĩ ndaikarĩte ihinda inene mũno ndĩ kĩhinga nda, ihinda ta rĩa mĩaka 6 ũguo. Rĩu nĩ ndetĩaga ndĩ kĩhinga nda. Gũcoka ũkĩnyitana. Kĩnyitana o rĩmwe. Rĩu rĩ, waciarĩirwo itũra rĩkũ na ũgũkũrĩra kũ? Njiarĩirwo Murang'a County, Mathioya constituency. Yeah. Kĩrĩa-inĩ. Itũra ritũ rĩtagwo Kora. Kora kĩũra? Kora. Kora kanini. Rĩu rĩ, no gũthomera ũgũthiĩ nĩkuo gũthomera? Nĩkuo ngũthomera. Ngũthomera cukuru ĩtagwo Mananga Primary up to class 7, ngathiĩ ngarĩkĩria cukuru ĩtagwo Warũgara 7 and 8. Nĩ kũrema waremire kana wacenjirio nĩgetha? Ti kũrema. Okay, that time, ngwĩciria nginya thaa ici ĩyo nĩ cukuru ĩperformaga. So my dad nĩonire ndĩ kairĩtu karohĩga we. Akĩonaga kairĩtu nĩ kogĩ na no gathiĩ kũnene, akiuga gũcenjia thukuru. Akĩnjenjia. Rĩu ngĩthiĩ ngĩka kũu class 7 na class 8. Na nĩ ma Nĩ ũkũhetũka? Nĩ ngũhĩtũka na nĩ ngwĩtwo cukuru. No unfortunately ndiahotire gũthiĩ cukuru ĩyo. Wetirwo thukuru ĩrĩkũ? Ndetirwo Rwathia Girls. Yeah. Ũgĩcoka no wathire thukuru ĩrĩkũ rĩta? Later ndathire o kũu mũciĩ Mananga Secondary day school ya. Ũgĩthomera oro kũu yarĩ mixed? Yeah. Mixed rĩ, ona ndathomera mixed, mixed yarĩ njega we. You know, you mingle and mingle and mingle na mingle kũu na imwana na tũmwana tũnini kũu mũgathiũrũrũkanga kũu ũguo. Na ũhoro ũcio nĩ ũragũkenia waririkana handũ hau rĩu nĩ kũrĩkia form 4? Nĩ ngũrĩkia wega. Ehe. Yeah. Warĩkia ũgũcoka ũthiĩ kũ? Ndarĩkia Mbere ũkinyĩte hau rĩ, hĩndĩ ĩyo wĩ form 4, ũtakinyĩte form 4, nĩ ũkwenda ka boyfriend ka mbere? Reke njuge form 1, form 2 ndiagĩire. Wagĩrĩire kũ? Ndakinya form 3 rĩ, nĩ ũndũ wa arata rĩ, airĩtu arĩa marĩ arata akwa rĩ, marĩ na tũ boyfriend. Marĩ na tũ boyfriend. Ĩĩ. Nĩ waigua cukuru nĩ ndĩ. So weekend rĩ, mũndũ nĩ agĩthiaga ũguo na ka boyfriend. Gũcerera ka boyfriend On ga. Monday tũtiakoragwo na thayũ kĩrathi. Nĩkĩ? Mũndũ agĩtũtarĩria, ndĩratwarirwo ũguo. Onawe ũkĩigua ũndũ werirĩria? Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ niĩ ndĩ na thĩna ũrĩkũ? Kaĩ ngoragwo na thĩna? Kaĩ itarĩ sawa? Ehe. Ũkiuga atĩa? Na niĩ ngĩgĩa kamũndũ. Ũgũkaruta kũ? O kuo cukuru. No gagĩkwarĩria? Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Tũkĩendana nako no gũtirĩ ũndũ twekaga. Ambora gũtirĩ mũndũ ũgũtwarire hau, we nĩwe ũrateng'era, tiga gũteng'eria story. Rĩu nawe ũkĩambia ũka kũmahe rũgano. Rĩu nani ngĩanjia kũmeraga. Eh. Aya. So nĩ waigua twĩ same school, so break time nĩ kangĩokaga ũguo tũkĩnyua cai, ũkona nĩ kangũrĩra kagumu. Mm. Twagũraga kagumu tũkanyua na cai. Na ngumu icio ũrarĩha nĩ ũgũcoka ũrĩhe na kĩ? Ndikũrĩha. Ndikũrĩha. Onake aragĩkene na girlfriend cukuru. Mũtionanaga weekend? Nĩ tuonanaga Sundays. No nĩ kuonana kũrĩa twa gũtembea ũguo. Kwa mahuti-inĩ. Ĩĩ, o Rĩngĩ twĩ hamwe. gũkici ũguo wehereire. Tũrĩ oro. Aya. Ehe. Ũgĩcoka rĩu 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 nĩ mũgũtwara kũ nginya form 4? Ĩĩ. Ko karĩ form karĩ mbere yaku? Ĩĩ. Kwanza rĩu rĩ, ona ndakagĩa by the way ndĩ form 4, o hĩndĩ ndaingĩra form 4, noko karĩ thutha wakwa. Kaĩ ũhanaga atĩa we? Form 3. Kaĩ ũrathaka na mwana? Ndarĩ mwana. Ndendera macokagĩra i. Twagĩka ũguo. Ehe. Haya, rĩu ndĩ form 4 rĩ, nĩ ndirikanaga he Sunday. In fact gwitũ tũrereirwo kanitha-inĩ. Gwitũ okorwo ti kanitha ũrĩ wĩ mũciĩ. Arabu ndĩ youth rĩ, Sunday after, yani afternoon nĩ twacokaga kanitha twĩ youth. Rĩu nĩ twathire, niĩ handũ ha gũcoka kanitha rĩ, twathire nako. Maraũndi ũguo maraũndi. Nĩ ndirikanaga rĩu mami ũtukũ nĩ anjagire thaa 1 na ndirĩ ndĩrakinya. Akĩhũrĩra friend yakwa. Akĩmũhũrĩra akĩmũria kana twĩ nake, akĩmwĩra cai ona ndanacoka kani. Ndanacoka kanitha. He. Rĩu hau nĩho mami amakire. Gwitũ na hĩndĩ ĩyo rĩu twatigĩtwo mũciĩ, niĩ nĩ twarigire na my sister ũrĩa wĩ thutha wakwa mũciĩ. Rĩu hwaĩ-inĩ mami rĩrĩa onire mairia nĩ manji kũingĩra, we aumĩrire bara kũnjetha. Rĩu akiumĩra rĩ, na niĩ kamũndũ gaka rĩ, nĩ kũnyumagari karanyumagari. Hĩndĩ ĩyo mwarĩ nako kũ? Twathiĩte o ũguo maraũndi ona kũu bara. Rĩu akĩnyumagaria rĩ, nĩguo twacemanirie na mami hau gate-inĩ. Rĩu mwanake akĩũra, mami akĩnyita. Nĩ andĩangire gũkũ moko. Agĩkũhũra? Hĩndĩ ĩyo wĩ kĩrathi kĩ? Form 4. Ehe. Mami witũ ndoĩ kũhũra atĩ haro ũguo. Oya ni agũkunyange akũrĩe. Rĩu nĩ andĩaga Gũkũrũmanga ũguo, magego gũkũrũma. Hĩndĩ ĩyo arakũrũma agĩkwĩraga atĩa? Akĩnjũragia nĩ ũgũthoma, nĩ gũthoma, nĩ kũhika ũrenda kũhika, okorwo nĩ kũhika ndũkiuge ngĩtigane na gwetha school fees. Ĩĩ. Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ngũthoma. Okay. Rĩu kumania na hau nĩho ndatigire rĩu ũrimũ ũcio. Wa kĩ? Nĩ wa tũmũndũ. Njambe thome. Rĩu kamũndũ gaku ũkera atĩa? Kamũndũ wakwa nĩ ndakĩrire ũrĩa gwathire. Eh. Na ngĩkera rĩu ĩ, tondũ twĩ cukuru rĩ, reke twambe tũthome, twambe tũtige na maũndũ maingĩ. No nĩ kambĩte kũrũma kĩndũ i. Gatiarũmĩte. Gatiarũmĩte. Rĩu gũcoka nĩ ũkũrĩkia form 4? Ĩĩ, nĩ ngũrĩkia. Ehe. Nĩ ndarĩkirie. No ndiakĩhĩtũkire atĩ ũguo wega. In fact ngwĩciria hau form 3 ĩ, nĩho ndanjirie rĩu nginya gũcenjia nginya kĩmathomo. Gũcenjia nĩkĩ? Ngĩ drop. Wagĩa kamũndũ. Ona ti kamũndũ. Okay, niĩ ona ndiũĩ kĩrĩa kĩanyitire. In fact ndĩ primary nĩ ndaperformagi wega. Then my dad rĩ, anjenjia cukuru rĩ, acokire akĩ pass the same year. Yeah, nĩkĩo Pole. class 7. Na nĩ twendanĩte mũno nake. Twendanĩte mũno. In fact nĩ aheaga hope, nĩ anjĩraga we ũgathoma harĩa hothe ũkenda gũkinya, nga make sure nĩ wathoma harĩa hothe ũkenda gũkinya. Rĩu acoke apasi. Acoke apass. Ũkĩona thĩ yaku yothe ta yarũgama. Ndonire nduma, nduma, nduma. Niĩ ona ndiũĩ nĩ ngaingĩra form 1 by the way. Rĩu warĩkia form 4 rĩ, ũgũthiĩ kũ? Aya, ngĩrĩkia form 4, my brother akĩnjĩta, aikaraga Mũrang'a, Mũkũyũ. Makoretwo magĩa ka newborn. Akĩnjĩta thiĩ ndĩmateithie tondũ marĩ wĩra. Ngĩthiĩ. Rĩu ĩ, nĩ ndarerire mwana ũcio, then makĩnyingĩria kĩrathi gĩa computer. Kĩrathi ndathomaga hwaĩ-inĩ. Mathiĩ wĩra ĩ, mũtumia aumĩraga hwaĩ-inĩ, na niĩ rĩu ngathiĩ kĩrathi gĩa computer Mũrang'a town. Tũgĩikara nginya ngĩrĩkia. Twaikara nĩ twacokire rĩu brother yakwa akĩ transfer irwo gũkũ Ruiru. Agĩũka Ruiru. Onawe no gũka Ruiru? Rĩu niĩ twamba twatigwo na mũtumia kũu tondũ wĩra wake wĩ kũu Mũrang'a. Twaikara, twaikara nake mũtumia rĩ ahũrwo transfer Nairobi. Rĩu kũrĩa tũngĩaikarire rĩ nĩ gũkũ Ruiru. Tondũ nĩkuo mũthuri wake akĩrĩ. Twokire rĩu gũkũ Ruiru. Rĩu arutagĩra wĩra Nairobi agĩũkaga, my brother arutagĩra o gũkũ. Yeah. Ũguo rĩu nĩguo ndokire Ruiru. Ngĩũka, ndaikaikara rĩ, nĩndaninire mwaka ũmwe nja after form 4. Then ndarĩkia mwaka ũmwe my mom akĩnyingĩria college. Wathiĩ gũthomera kĩ college? Ndathiĩ gũthomera warimũ. Wendaga gũtuĩka mwarimũ? Ciana ya ECD. ECD. Ehe. Nĩ ũgũthiĩ gũthoma? Nĩ ngũthoma wega biũ na ngĩrĩkia. Rĩu ndĩ second year rĩ, nĩguo rĩu tũgũcemania rĩu na mũndũ. Hĩndĩ ĩno yothe ndũrĩ ũramenya ngwacĩ ciĩ rungu rwa mĩrĩ ĩyo? Nĩ woĩ? Nĩ ndamenyete. Wamenyete rĩ? Mwaka ũcio ndĩrakwĩra ndaikarire nja ĩ, ngũcemania na mũndũ kũu Mũrang'a town. No tũtiathire mũno nake. Ngĩona tũtirateithania. No nĩ ekũrĩa ngwacĩ? Nĩ arũmire. No mũtiagĩikarire. Ndarũmire ihinda inene. Ehe. In fact, nĩ twendanĩte, no rĩu nake he maũndũ maingĩ ahithaga. Nĩ mũndũ ndendete niĩ ona nĩ tũngĩahikanirie, but arĩ na mwana, no ndanjĩraga. Nĩ ndokire kũmenya later through cousin yake. Rĩu ngĩona tondũ ndanjĩrire ĩ, nĩ maũndũ maingĩ angĩhitha niĩ. Ũgĩtigana nake. Rĩu nĩ woka gũkũ wĩ second year ũgĩthoma ECD. Rĩu ngĩthoma ECD rĩ, twatigana nake the same year, o ũcio tuonanire nake tũrĩ o Mũrang'a hĩndĩ ĩyo na ndiũkĩte Ruiru. So nĩ ndatigana nake na ndauga rĩu ndikwenda ũhoro ũyũ. Ngĩũka rĩu nĩguo ndaingĩrire cukuru ngĩthoma first year wega, ndirĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo. Second year rĩ, nĩguo rĩu tũgũcemania na jamaa. Nĩ ũkũmĩenda? Jamaa rĩ, okay, nĩ ndamĩendire. Ĩyo nĩ ndamĩendire no nĩ ndarĩ na guoya tondũ ti wa kabira ĩno itũ. Ehe. No nake rĩu ĩ, Nake nĩ agũrũkirio nĩwe. Agũrũkire. In fact anyonire, rĩrĩa anyonire mũthenya wa mbere rĩ, erire brother yake, akĩmwĩra unaona wona mũirĩtu ũrĩa agũtuĩka ndĩmu wakwa. Akĩhĩta? Ĩĩ, brother yake akĩmũthekerera mena njama ũngĩ cousin yao. Nĩ mamũthekereire biũ makĩmwĩra, aha, ũrĩa mũirĩtu rĩ, rĩu tiga gũtuĩka mũndũ waku. Gũkwarĩria ndangĩkwarĩria, tũmũgeithagia ndatũgeithĩka. In fact hĩndĩ ĩyo niĩ ndageithagio ngathiĩ ihenya nĩ arũme. Nĩ ndetigĩrĩte. Rĩu nake akĩmera atĩrĩrĩ, etererai nĩ mũkuona, ndagũtuĩka tu ndĩ mwakwa, agũtuĩka mũtumia. Rĩu nĩ mamuongereire thing'a. Ĩĩ, Ehe. rĩu nake akĩmera rĩu ĩ, sio tu ndĩ takuwa bibi yangu. Na ndoke ndanjĩre ũndũ, ndanjĩrire ũndũ. Haya, tũgĩikara. In fact nĩ twaikarire, okĩte we gũcerera brother yake. Nĩwona nani ndĩraikara na my brother, so twĩ same plot. We okĩte gũcera kwa brother yake, no niĩ ndanjarĩirie ihinda rĩu, niĩ ona ndiamuonire. Okaga rĩu kũnjĩra later, anyonete one year before, before rĩu ihinda rĩu anjaragĩria. Na akĩnjĩra ũguo nĩguo ehĩtĩte. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ second year, rĩu niĩ ngĩona anga ndirĩ tayari. Ngĩona reke niĩ nyambe thome. Ndarĩkia gũthoma rĩ, at least ngona kawĩra ndĩrũgamie ndeithie my mom ũguo. So nĩ twaikarire, rĩrĩa anjũririe rĩ, nĩ twaikarire ihinda ta rĩa 8 months ona itarĩ ndamũhe nginya namba yakwa. Yeah. No rĩu he handũ hakinyire akĩnjĩra, Onawe ũkĩgũithagũithia. Akĩnjĩra ũmũthĩ no nginya ũhe namba yaku. In fact anjoheirie handũ ũguo gakorire stairs-inĩ. Akĩnjoheria hau, akĩnyita na akĩnjĩra hau ũriuma wahe namba. Tũkĩgiana mũno hau, rĩu nĩho ndamũhereire namba. Hau nĩho ũhoro rĩu wanjirie. Ũhoro ũkĩambĩrĩria. Na hĩndĩ ĩyo mũraikara mburoti ĩmwe. Yeah. We araikara kũ? Rĩu ĩ, hĩndĩ ĩyo anyonire rĩ, nĩ acokire agĩcoka mũciĩ wa nia, ndarĩ wĩra hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ acokire akĩtwo interview gũkũ Nairobi. Oka rĩ, rĩu kũrĩa angĩaikarire no kũu kwa brother yake. Sorry. Agĩũka, rĩu aikaraga kũu, nona rĩu twĩ same plot. Rĩu after wĩra rĩ, nĩ okaga na aka make sure hwaĩ-inĩ tũtanakoma nĩ twacemania balcony. Mũgũcemania kũu balcony-inĩ? Nĩ mũgũkicĩra kũu? Ĩĩ. Ĩ mũngĩkorererwo? Aca, twataimagia ũtukũ. Andũ me toro? Rĩrĩa andũ marathiĩ toro. Andũ me kũrĩa toro na inyuĩ no bunyu. Ehe. Jamaa tũgĩthiĩ ũguo. Rĩu harĩa njugaga niĩ ũrata wakwa, rĩu ĩ, okay, ihinda rĩu rĩothe niĩ nĩ ndaiguaga guoya, no nĩ hakinyire handũ rĩu ngĩona. Hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩa keki. Ĩ, nĩ yarũmĩte. Ĩkũrũmĩra kũ? No kũu. O kũu? Andũ-inĩ estate? Rĩu nĩ hĩndĩ ũhoro wambĩrĩria, rĩu andũ arĩa marehaga macai na maĩ nĩ ciũke. Ehe. Rĩu nĩguo, rĩu ĩ, nani rĩu nĩ ndatuĩka rĩu serious. Ndachikona anga nĩ kanda njega. Rĩu harĩa ndatuĩkire serious, rĩu wĩra ũrĩa kũrĩa etĩtwo interview rĩ, ambire agĩthiĩ training. Rĩu nĩ acokire agĩ confirm rĩu. Agĩtuĩka confirmed na agĩtũmwo Mombasa. Rĩu kanda yakwa ĩ, niĩ ĩroka kũnyonia irũa atĩ kwarĩ mweri wa 10, kwarĩ November, atĩ by December 2nd batiĩ kũriboti kũ Mombasa. Rĩu ngĩona ningĩ rĩu ĩ, ĩno njama rĩu ti yakwa rĩu ningĩ. Rĩu ndonire rĩu agũthiĩ na kũu ane mũirĩtu ũngĩ kĩ. Rĩu ningĩ rĩ, ngĩcoka, yani ngĩigua ũru. Hĩndĩ ĩyo ndiĩkĩte kĩgeranio gĩakwa rĩu kĩa mũico. Ngĩigua ũru no Ndwarĩ na wĩki. Ndiarĩ na wĩki. Ngĩnjĩra no rĩu ona ndathiĩ rĩ, no ingakũgĩ werĩkia gũthoma nitakũkujia. Niĩ ngĩrĩkia gũthoma ngĩka kĩgeranio. No no mũrakĩaria, no mũrachati. No tũraria. In fact ona athiĩ Mombasa aikarire 2 months, akĩoya off agĩũka. Athiaga mũciĩ no nĩ agerire gũkũ kũnyona. Akĩrũmaga keki. Rĩu nĩ nyumire rĩu kwa my brother, rĩu nĩ nduĩkire mũnene. Wĩ kũ? Nĩ nyanjiri kwĩikaria. Rĩu egũka gwaku? Ĩĩ. Ekũrara kũu? Ĩĩ. Agĩkena? Ĩni. Aha. No tũikaraga na my sister. Ĩĩ. Angĩokire my sister nake athiaga kwĩ best yake. Na sister yaku nĩ mwakĩaragia gĩ sister? Twaragia, rĩu agathiĩ gwĩka Rĩu ũkũmwĩra atĩa rĩu sister yaku? Ngamwĩra fulani nĩ aroka. Akamenya mwarĩ wa nyina ekũrara agĩkena. Ararara ndege igũrũ. Ĩgagĩkena ũtukũ ĩ, rũciũ rĩ ĩkanyita thabarĩ ya gĩcagi. Ehe. Haya, agathiĩ agaikara ihinda rĩrĩa araikara, agĩcoka Mombasa ĩ bado nĩ akuongerera rĩngĩ. Athiĩ mũkendu. Then athiĩ rĩu. Eh. Haya, rĩu mwaka ũcio nĩ twaikarire ũguo, agoka rĩrĩa aroka, na niĩ rĩu nĩ ngũthiĩ nginya Mombasa. Ĩĩ. Na niĩ rĩu ngĩanjia gũthiaga, ngamũcera. Oh, nĩ wambia nginya we gũikũrũka Mombatha? Ũgũikara thikũ cigana kũu? Nĩ ngũgũtha thikũ ta 3 kana 4. Ũkaingĩra mbathi? Ĩĩ. Ndangĩraga ya ũtukũ. Ngakinya rũcinĩ. Thaa cigana? Ndingĩraga ya thaa 4. Maybe by 6 ndĩ kũu. 6 nake nĩ athiĩte wĩra? Ndathiaga. In fact angĩamenyire nĩ ndĩrathiĩ, thikũ icio ciothe ndathiaga wĩra. Nĩ tondũ nĩkĩ arenda? We, in fact ethaga andũ makamũrutĩra shift ciake kaba marĩhe. No ndakaibe harĩa ũrĩ. Nawe ũgagĩkena. Ĩĩ. Rĩu mũgĩtwarithanagia ũguo? Tũgĩtwarithania, tũgĩtwarithania biũ, rĩu nĩ twacokire wendo ũgĩgĩkũra na akĩona rĩu ĩ gũceranĩra gũkũ ti kwega. Ke tũhikanie. Ke tũhikanie. We, ni ndarĩ na guoya by the way. Nĩ ndarĩ na guoya we fulani. No ngĩmwĩra niĩ. Ko teciragia wendo amakaga no ũgĩenda? Ndiamakaga. In fact, ona ndiũĩ ũrĩa ndeciragia. No nĩ mwebangaga? Ĩĩ. Rĩmwe na rĩmwe. Rĩmwe na rĩmwe. No gũtianyitanire? Gũtiaumire kũnyitanĩte. Haya, tũgĩka atĩ nĩ gwacokire rĩ, ngĩmwĩra rĩu we okorwo wĩ serious ũkwamba ũke gwitũ. Nguonithanie kũrĩ andũ aitũ, getha njĩtĩkie wĩ serious. Jamaa yarĩ ready, agĩũka. In fact ndamũthondekeire mũthenya ũrĩa twarĩ na family gathering mũciĩ. Agĩũka. Nĩgetha kila mũndũ amuone. Agĩũka, ngĩmũ introduce. So tondũ arĩ leave, yarĩ December na arĩ leave rĩ, so twarũgire the following weekend na niĩ we ngĩrĩ ngĩthiĩ kwao na nĩ akĩni introduce. Rĩu nĩwona aciari othe nĩ magĩtũmenya, rĩu akĩnjĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũka. Nĩ mũtindĩkane rĩu. Tũkĩrĩkia December ĩyo, ndigũthiĩ hĩndĩ ĩyo, January ndarĩ kĩbarũa handũ ndarutaga. January rĩ, ngĩmwĩra andeke ndute January. At least ngĩthiĩ ngona kanyamũ nani. Ngĩrutaruta mweri wa 2 rĩ, akĩoya off, nĩ arĩmaga mũciĩ, akĩoya off 2 weeks, athiaga kũrĩma mũgũnda. Rĩu nĩ agĩrire gũkũ Ruiru, akĩnjĩra rĩu thaa ici ndiragũtiga. Tũkĩinũka nake. Kwao gĩcagi? Ĩĩ. Ĩ ndakĩni introduce ĩte December, thaa ici twĩ Feb, tũgĩthiĩ. Rĩu gũtirakĩmenyekana twĩ nake, no ona gũtuĩka tũtiaikaraga nake. Rĩu tũgĩthiĩ. Rĩu nĩ arĩmaga mũthenya? Nĩ ararĩma kũu kwao gĩcagi? Ĩĩ. Kũu kũrĩmagwo na matinga. Arĩmaga mũthenya agacoka akarĩma kũngĩ ũtukũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, rĩu twaikarire, nĩ twaikarire kwao 2 weeks. Rĩu agĩcoka Mombasa ĩ, akĩnjĩra tũthiĩ nake, na niĩ ngĩmwĩra rĩu ĩ, kana ũhe tu time ta wiki ĩmwe thiĩ njikaikare na my mom, kamũira ngũnjoinĩte Mombasa, ndaregire. Rĩu niĩ ndokire niĩ ngĩthamia indo ciakwa, rĩu nguo ciakwa kĩ ũguo, iria ciarĩ cithi mũciĩ cigĩthiĩ, ngĩtiga rĩu my sister nyũmba ĩyo. We ũgĩthiĩ Mombatha? Ngĩamba ngĩinũka mũciĩ tũgĩikara na my mom 2 weeks. Nĩ ũkũmwĩra wathiĩ kũhika? Ĩĩ, aramenya. Na akĩnjarĩria mũno, yani akĩhe tu advice ya ũrĩa mũndũ aikaraga. Rĩu jamaa kũrĩa ĩ no ĩrahũra thimũ, hĩ, nĩ ũikarire mũno. Ĩgĩtũma fare, nĩkĩthiĩra. Ũguo rĩu wahikire, kwarĩ mũthenya ũrĩkũ? Ndiririkanaga kwarĩ mũthenya ũrĩkũ, no kwarĩ 13th of March 2017. Ũgĩthiĩ ũkĩhika? In fact rĩrĩa ndakinyire ũguo, ndakinyire kũrĩ ũtukũ. Ndakinyire ũtukũ thaa 6, mbathi nĩ yaikarire mũno. Ndakinya rĩ, andoraga akanjĩra, we, ũguo nĩguo mũndũ ahikaga? O ũguo tu gũka tu na mbagi, ũguo rĩu nĩ wahika. Yani arĩ mũndũ funny. Rĩu wĩ mũhiku? Ĩĩ. Ũkĩhika? Ngĩhika 2017, tũkĩanjia maica. Tũgĩikara Ndathire kuo kwĩ March, April nĩ kwarĩ na sherehe ya cousin yake ya rũracio na kũu mũciĩ, tũkĩinũka. Rĩu ndĩkĩrĩ mũhiki mwerũ rĩu. No twathiĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo ona ndia conceive-ĩte, no nĩ okire ũtukũ ũmwe, kwĩ ũtukũ ndathire toro ngĩmũtiga we sitting kwa mami wao na sister ciake na brothers. Oka toro rĩ, niĩ okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we ũkĩ ũrĩa andũ marauga. Ngĩmũria marauga atĩa? Nĩ maranjĩra he atĩ tunashuku sasa mambo iko sawa. As in, yani no nginya ngorwo ndĩ mũritũ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ah, rĩu ũguo nĩguo mũkwaragia? Akĩnjĩra, eh, unajua wananipe pressure. Na tena harĩa itanahika ĩ, nĩ atindaga akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we ĩ, amba ũgĩe nda ĩ, ngetha ngũhikie. Atĩ gwitũ nĩguo gũthiaga. Na niĩ ngĩmwĩra, hĩ, okorwo nĩ ũguo gũthiaga ĩ, na niĩ ngĩethe mũirĩtu ũngĩ ũhikie. Akĩnjĩra hapana, kĩ kĩ. Rĩu nĩguo acokire, niĩ in fact ndamwĩrĩte okorwo ũguo nĩguo ũrenda ĩ, niĩ siyuko tayari juu tokorwo ũrenda ũhe nda ũcoke ũndiganĩrie. Nake akĩnjĩra ĩhĩ, gwitũ ciana ona tũtiteaga, ndũĩ ndũĩ. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũhikie ĩ, ciana cigĩũke ndĩ kũu mũciĩ. Rĩu nĩguo onire rĩu hatirĩ otherwise. Agĩkũhikia rĩu hwainĩ ũtukũ nĩ akwĩra kũrerwo no nginya mambo ikue sawa. Ũndũ ũcio nĩ wawĩciririe? Nĩ ndamakire ngĩrigwo atĩrĩrĩ, "Ai, kaĩ gũthiaga atĩa gũkũ?" No ndiatindanĩire anyway, tũgĩikara. Nĩ ngũ conceive o April o ĩyo tũrĩ o kũu mũciĩ, arĩ leave rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ twaikara mweri mũgima mũciĩ. Tũgĩcoka Mombasa, twacoka tũgĩikara. Then ngĩthiĩ kũnina mĩeri 3 ĩ, nderĩ ĩkiuma. Ikiuma hĩndĩ ĩyo jamaa arĩ Oi, mũkenu pole. mũno na nĩ arera colleagues ake, hey, nĩ ngaci atĩ ndĩraciara December, ndũĩ ndũĩ, ona. Huyu ningĩ ĩkiuma. Ĩkiuma. Kĩũndũ kĩu ningĩ gĩgĩtũcokia thĩ biũ kwanza take. Okay, nĩ ageragia rĩu gwĩtua strong nĩ ũndũ wakwa, no kumbe ũndũ ũcio nĩ wamũhitire no niĩ ndiamenyaga. Tondũ nĩ arĩrire piũ, nĩ arĩrire. Haya, ithuĩ tũgĩthiĩ thibitarĩ, tũgĩthondekwo na tũkĩrwo endeni tu mtajaribu tena. Rĩu nĩguo twaikarire. The same same year December ngĩ-conceive. Tũkĩrũga ningĩ mwaka. Rĩu yarĩ hũthĩra yake every Feb nĩ ainũkaga mũciĩ nĩ ũndũ wa kũrĩmithia mũgũnda aũharĩrie atige wĩ sawa. Mbura yaura rĩ, ona no kũhandwo rĩu we atarĩ kuo. Kwĩ Feb ya next ya the following year nĩ ainũkire. Akĩinũka. Ainũka rĩu nĩwona nĩ andiga ndĩ mũritũ. Rĩu Feb ĩyo ningĩ nda ĩrĩa ĩkiuma ningĩ. Ndamũhũrire thimũ ndĩ ena kũu mũciĩ. In fact ndokĩrire rũcinĩ rwa thaa 10, thaa 9 ngĩblindagia. So niĩ ndeheire tu hinya ngĩikũrũka, ngĩikũrũka thĩ ngĩthiĩ ngĩhaica tuktuk ĩkĩndwara thibitarĩ. Gũkinya thibitarĩ nĩguo nderirwo nĩ nda ĩrĩa ĩrauma. Ndagĩtarĩ magĩthondeka. Rĩu cigĩkinya thaa 2 kũrĩa kwao mũciĩ gũtirĩ network ũguo, sana sana mũndũ e nyũmba. Rĩu ndetereire gũkĩa kĩe. Thaa 2 rĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra. Nĩ amakire tondũ ona acokire ahaicire mbathi ũtukũ ũcio kuma LD. Agĩũka nginya Mombasa. No hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ amba ndũmĩra, nĩ ahũrĩra andũ arĩa mena kũrĩa, ma relatives. Arĩ mũndũ responsible. Ĩĩ arĩ mwega by the way. Akĩmahũrĩra akĩmera, we ta thiĩi mwambe mũrore Eunice. Nĩguo mokire, no niĩ mangorire rĩu ndĩ nyũmba nĩ thondekirwo na ndainũka. Magĩũka rĩu nake nĩguo acokire agĩũka later. Rĩu twĩ kũu ĩ nĩguo anjĩrire, hĩ, atĩ ũhoro ũcio rĩ tũmakĩtie mũno na he ndagĩtarĩ njĩrĩirwo ĩ, ena LD, he thibitarĩ ĩtagwo Medhill Eldoret. Akĩnjĩra kũu nĩkuo ngũthiĩ. Ngĩmwĩra sawa. No akĩnjĩra kana ũtanathiĩ kũu ĩ, wambe ũnyue ndawa cia mĩtĩ. Na kũu kwao nĩ mekĩrĩire mũno ndawa cia mĩtĩ. Ngĩmwĩra niĩ handũ ha mĩtĩ kaba thiĩte kwĩ ndagĩtarĩ. Niĩ ngĩthiĩ ngĩona gynecologist warĩ kũu nĩ Mũindia, mũtumia Mũindia. Ũcio nĩwe athondekire. Rĩu hĩndĩ ĩyo kũrĩa nda ĩyo ya kerĩ yauma ĩ, kũrĩa yaumĩire ĩ, Ndagĩtarĩ ũcio manjĩrire, he ndagĩtarĩ wanjĩrire atĩ atĩ we tondũ rĩu nĩ ndamũheire ka history, ngĩmwĩra he ĩngĩ yaumire na yarĩ na mĩeri 3, ĩno nayo yaroraga mĩeri 3. Akĩnjĩra we venye inaonekana we ndũngĩkua mwana nginya ihinda rĩa mũico. Ah, ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra ni kama uterus yako ni kidogo, haiwezi beba mtoto mpaka miezi 9. Ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno. Rĩu ndathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũcio wa Mediheal rĩ, ũcio nĩwe ndathire ngĩtarĩria, akĩnjĩra ona ndarĩ igua ũndũ ta ũcio, akĩnjĩra uterus ĩthiaga ĩkĩnenehaga ũrĩa mwana arakũ, akĩnjĩra mau nĩ maheni, no nĩ agĩthondekire na akĩnjĩra ndigecirie mũno ũhoro ũcio. Sorry. Thiĩ tu nyue ndawa arabu buatĩrĩre clinic. No rĩu na niĩ ngĩmwĩra tũtikaraga kũu, njikaraga Mombasa. Rĩu nĩguo anjĩrire basi rĩ, thiĩ nyue ndawa icio, no ndacoka Mombatha ĩ, thiĩ njethe another gynecologist ũrĩa rĩu ũrĩbuatagĩrĩra. Nĩguo ndacokire. Rĩu ndainũka mũciĩ rĩ, mwathuri ndĩmũtigĩte Mombasa. Rĩu nĩ ndainũkire ngĩra mami wao. Mami wao rĩ akĩnyũmĩrĩria, no kumbe nĩguo Tiguo ndacokire aramenya. kũmenya ĩ, nĩ andũ arĩa hypocrites. Yani nĩ mũtumia mũgũtheka nake haha. No wathiĩ. Wehera rĩu ndeto kwanjia gũcigua, akĩnjĩra we ndũkamake, we ikara ũguo na ũkene ona ndũgakorwo na stress, maũndũ nĩ makwagĩra. In fact aheire rũgano rwa mami wao rĩu, cũcũ wa mũthuri ũyũ rĩu ũrĩa ũciarĩte nyina i, akĩnjĩra atĩ o maikarĩte mĩaka 10 na kĩndũ na mũthuri wake matarĩ mwana. Na macokire makĩgĩa. Macokire makĩgĩa rĩta biũ, ona mecirĩtie ona matingĩgĩa rĩ, makĩgĩa ici igĩrĩ, rĩu mami wao na brother yake. Rĩu niĩ akĩnjĩra we ndũkamake, maũndũ nĩ makwagĩra. Niĩ ngĩthiĩra ngĩikaikara ihinda rĩrĩa ndaikarire, ngĩcoka Mombasa. Rĩu kũrĩa Mombasa nĩkuo ngũthiĩ rĩu gwetha rĩu gynecologist. Ngĩthiĩ na ngĩona ũmwe thibitarĩ ya Aga Khan. Ũcio rĩu nĩwe ndabuatagĩrĩra. We ndagĩtarĩ ũcio ndiũĩ kana gwĩ gĩthimo atanjĩkire ũyũ mwĩrĩ wakwa, ithimo nginya cia ruo. We no njama ihinda rĩrĩ rĩothe arĩ o sawa, ona twĩ nake o wega, ndaranyonia ũndũ o wothe. In fact aranjĩra we ndũkamake, maũndũ nĩ makwagĩra, ihinda rĩa Ngai norĩo rĩega. Arĩ jamaa mwega. Tũgĩikara, no kumbe kũrĩa mũciĩ rĩu pressure nĩ ĩnenehire, no araheo pressure, no nake nĩ eragwo maũndũ agoka akanjĩra rĩmwe. He mũthenya anjĩrire atĩ arerwo ebange kimwanaume, si ujipange kama mwanaume. Jipange kama mwanaume mwingine. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, which means ũrenda kũhikania? Akĩnjĩra hapana, atĩ niĩ ndingĩhikania, atĩ unajua mtu akikwambia jipange kimwanaume ni wethe mũirĩtu ũmũhire ihu. Ngĩmũria arabu akũrera atĩa mwana ũcio, itikũmaanisha ũrahikia second wife. Ngĩmwĩra okorwo ũguo nĩguo ũrenda ĩ, me I can No ngweherere ũkĩhiki no ũcio. Ngweherere ũmũhiki. Akĩnjĩra hapana, niĩ ndingĩhikania, niĩ we nĩwe nyendete na ndingĩhikia mũndũ ũngĩ. No pressure ndĩatigĩire hau, ona anetwo mĩcemanio mũciĩ nĩ mami wao na brothers ciake, akarĩria akarĩrio. Rĩu brothers ciao macoka kwao rĩ, nĩ marathiĩ makera atumia ao. Rĩu nani nĩ ngwĩrwo nĩ atumia acio. Okay, mahĩndĩ ĩyo megũkwĩra ũrerwo atĩa? Nĩ akwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩũru nawe ndwĩbange? Yani eragwo niĩ ndĩ hau kũmũtera mathaa, ndũĩ aya nĩ Agĩkũyũ na nĩ arĩa Nĩ mĩkora. He, in fact eragwo ũyũ nĩ akũrĩe mbeca ciaku ciothe acoke akũũrage. Nake rĩ, he Atĩ mũcemanio ũmũrage. He mũcemanio warehire thĩna biũ tondũ arũgamire akĩra nyina atĩrĩrĩ, kana ngũmweterera mĩaka 10 kana 20, nĩ ngũmwetere, nitangojea. Na akiuma akĩmatigania hau. Rĩu nĩ ndonire thimũ ya mũtumia wa brother yake akĩnjĩra atĩ, in fact ahũrĩire ndĩ raini-inĩ ya ndagĩtarĩ, ngĩmwĩra ndĩ thibitarĩ, reke ndauma nĩ ngũkũhũrĩra. Ndauma nĩ twaririe ngĩmwĩra nyuma na appointment na gynecologist. Akĩnjĩra we no lakini rĩ kaba tawe tondũ mũndũ waku nĩ akwendete mũno. Ararũgama nawe ki mwanaume. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, unajuaje? Akĩnjĩra we Atĩ nĩũĩ nĩ aretĩtwo mũcemanio no no nĩguo kũreragwo. No nake rĩ amerire ũũ, rĩu arũgamire akĩmera atĩ na nginya akĩgũtha metha akĩmera kana ngũmweterera 10 years ama 20 nitamngojea na ndirahika ndirahikania. Akiuma akĩmatiga. Waigua ũguo ndwakĩiguire wega mũno? Nĩ ndakenire no rĩu ĩ ũmenye Harĩ ona kaũndũ harĩ ona kaguoya karĩ. kaũndũ, ũmenye mũndũ ũyũ nĩ wao, nĩwona nĩ wa we okay, nĩ ndamakire we no nĩ ndakĩiguire at least Wĩna security. nĩendetwo, eh. Tũgĩikara tũgĩikara rĩu ndagĩtarĩ rĩu nginya ona nĩ anjĩrire wethiĩ rĩu ningĩ nĩ hakinya handũ rĩu ndigũ conceive rĩu tiga ũguo ndĩragĩ conceive Rĩu ndũgũ conceive. Ndathiĩ thibitarĩ ndathiĩ ndanji kwĩrwo nĩ stress, we wachana na stress nini, no no ndĩrakĩheo ndawa ngathiĩ onake nĩ tũgũthiĩ nake rĩmwe akorio kaĩ aheaga pressure akauga hapana, akerwo unajua mwana agoka rĩrĩa inyuĩ erĩ mũ relaxĩte ona mũtara expect mwana hĩndĩ ĩyo nĩguo agoka. No rĩu ndagĩtarĩ nĩ ani advice-ĩte ũngĩgeka atĩ ũngĩga conceive wamenya nĩ wa conceive ũkanjia kiriniki hĩndĩ ĩyo nĩguo angĩkorwo hena gathĩna okorwo nĩ kuohwo kĩ maũndũ Ndayo no yohwo. Rĩu nĩho twaikarire tũkĩbuatĩrĩra tu clinic no rĩu jamaa ĩ pressure citigũthira na kũrĩa mũciĩ. Mũndũ ũyũ rĩ nĩ mwendi mũciĩ, in fact we na mami wao nĩ Nĩ mama's boy. Rĩu ĩ nĩ ainũkangaga mũno angĩonire off off kwao nĩ 14 days 14 days ũcio ndangĩcikara Mombasa nĩ mũciĩ na ndonaga no wega tondũ nĩ arutaga mawĩra na kũu mũciĩ ekaga maendeleo. In fact kĩhinda kĩu nĩguo akagĩra mami wao nyũmba, nĩ athomithagia brother yake so university so arĩ mũrĩmi biũ tondũ hau nĩho arutaga nginya mbia imwe cia kũrĩha fee ya brother yake. Arĩ mũrĩmi. Na we nĩ akũroraga wega. Na nĩ mũikarĩte wega. Twaikarĩte wega no ndarekaga ndute wĩra. Anjĩraga waikara nyũmba na niĩ ngona no sawa ngaikara. Twarĩ sawa biũ nginya biacara ndamwĩra ndũkĩnjigĩre akanjĩra hapana we si ukae tu kwani umekosa nini? Ah, niĩ ngaikara. Rĩu ĩ jamaa nĩ ainũka rĩu nĩ ainũkangaga off kwa leave yao nĩ 1 month Agathiĩ. akainũka. Egũgũtiga Mombatha? Ĩĩ akũndiga kũu. No rĩrĩa itarĩ wĩra nĩ twainũkaga nake. No kumbe ona twainũka nĩ thĩna mũtheri. Rĩu maita maingĩ ona onaga kaba ainũkĩte ika. Tondũ kũrĩa rĩngĩ nĩ ngwĩkwo matharau. In fact maita maingĩ ona ndatũraga ndĩraga. Ũrekwo matharau nũ? Nĩ mami wao. Mathaini rũ? Tondũ we nĩ ona we nĩ ũtuĩkire kĩongo kwĩ. In fact twakinyaga tũgĩkinya mũciĩ ũguo ĩ nĩ aramenya nĩ tũrathiĩ nĩ agĩtwetereire. Rĩu akĩhagi mwana wake nĩ amũhagagi ndagĩka ta 5 ũguo akĩmwaragĩria rĩu ruga ĩyo yao ndiakĩmĩmenyaga. Then nĩ agacoka agoka akaniha akanjĩta mam akĩnjaragĩria ruga ĩyo. Na we ndũraigua? No kumbe rĩ ngĩkinya ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ nda. Ararora? Ararora ũguo. Rĩu ona ũrĩa aroka gũkũgeithia nĩ ũrona harĩ na kaũndũ. Tũgĩikara we tũgĩikara matharũ nĩ maingĩhire nginya rĩu jama ũyũ akĩrwo atĩrĩrĩ akĩanji kwaragĩrio nĩ cousins ciake akĩrwo rĩu andũ aya erĩ nĩ andũ a bata harĩ we na ndũgũte ũmwe atĩ ũtigwo na ũrĩa ũngĩ kotangĩka ũguo andũ aya ũma separate nĩwona. Separate ũ? Niĩ rĩu na mami wao. Okay, ndarĩ na nyũmba itũ, arĩ na nyũmba itũ kũrĩa twakomaga no twarĩaga hamwe na mami wao. Akĩrwo atĩrĩrĩ maũndũ thĩna ĩ nĩ ũriumĩraga o harĩa riko-inĩ kotangĩ separate andũ aya. Na hau nĩho nginya njakĩire nyũmba riko rĩakwa rĩu ngĩanjia kwĩrugagĩra. Rĩrĩa mwĩ nake kũu gĩcagi? Rĩrĩa twĩ nake. Arabu rĩu kwĩ thĩna mũingĩ kũu tondũ sister ciake ci hau na ciana. Kwĩ ũmwe ũgũkora ena ciana 5 na othe me hau ũguo. Rĩu kwarĩ kũritũ tũgĩikara akĩnjakĩra gwakwa rĩu twĩ mũciĩ nĩ twerugagĩra gwitũ no no ũndũ tũrerugĩra rĩ no ũkũigua okay kĩndũ ta iria tũkũruta kwao. Nĩ ũkũigua atĩ atĩ rĩu gũkũ ona ndingĩendia iria ndingĩendia iria nĩ ũndũ wa mũndũ nĩguo erugĩre na gũtirĩ kĩrĩa ararugĩra. Nĩ wakinyĩte handũ nginya ũkaigua karuga kao? Nĩ ndaiguaga, ona thaa ici nĩ njiguaga biũ, no ndingĩaria, gũcokia nĩ hinya, no nĩ ngũigua ũrĩa makuga. Nĩ yambindire ndĩmĩmenye by force nĩ ũndũ wa Nĩgetha ũmenye mistari ĩkĩrekererio. Nĩ ndaiguaga. Rĩu ona matingĩaririe ndĩ hau sana sana, rĩu ndacoka. Nĩ mamenya nĩ ũraigua? Nĩ mamenyaga. Na ngĩyo nĩyo mistake ĩrĩa ndekire, tondũ nĩ maragia maragia ũguo, rĩngĩ twĩ riko ithuothe na mathĩ na airĩtu ake, nĩ makwaria, rĩu nani njokie na Gĩthweri, mamenye o kumbe nĩ aiguaga. Pengine rĩu marie kĩrĩa gĩa thĩiniĩ biũ rĩngĩ ta Na makĩmenya nawe nĩ ũiguaga ruga ĩyo. Ĩĩ. Rĩu makĩanji kwaga kwaragia, no he sister ũmwe wake twarĩ close nake, ũcio nĩ okaga na akanjĩra maũndũ. Ĩĩ. Anjĩraga ũyũ nĩ mathĩ witũ, no ona ũguo anjiarĩte tũtirĩ kĩrĩa nake. Ti mũndũ mwega. Na tena ndendete, okay, nĩ mũciari ũrĩa ũcagũraga ciana ciake. He ciana nyingĩ no acigayanĩtie ũguo gatagatĩ. Kwanza Na mũthuri guo nĩwe mama's boy? We nĩwe mama's boy, tondũ kwanza haha Enacio. Enacio. Na nĩwe ũmũheaga biũ biũ, yani nĩwe ũmwĩkagĩra kila kĩndũ mũciĩ, tondũ ona nyũmba ta ĩrĩa ikaraga nĩwe ũmwakĩire, yani maũndũ mothe nĩ tawe. Rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa, gũkũrĩkĩrĩra atĩa? Twaikara jamaa rĩ, twakinya 2020, mwaka wa COVID, ota tũtakinyĩte COVID rĩ, 2018 harĩ thimũ angũrĩire. Na ni rĩ, ona mũciari ũyũ ahana ũguo, niĩ nĩ ndamwendete, in fact nĩ twendanĩte, nĩ ndainũkangaga mũno kũmũrora. Ndamwĩraga rĩu ĩ, tondũ ndirĩ wĩra ĩ, ndweke nyinũke ngone mathĩ, na he hĩndĩ aunĩkĩte kũgũrũ, rĩu ngĩmwĩra reke nyinũke ngamũteithie, na ngĩinũka. Jamaa nĩ acokire agĩũka, okaga kũgetha waru wake. Agĩũka rĩ, akĩnjĩra nĩ tũgacemania taũni kĩroko ĩ, ngakinya rũcinĩ ngũgũrĩre thimũ. Niĩ ngĩroka rũcinĩ, tũgĩcemania, akĩngũrĩra thimũ, tũkĩinũka. Thimũ nĩ ndagũrĩrwo na ndekĩra raini yakwa, no twakinya mũciĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ah, kana tũcenjanie thimũ. Ngĩmwĩra sawa, tondũ nĩyo yake yakĩrĩ o njega, nĩ tũgĩcenjania. Rĩu ndakĩoya ĩno nekĩra ma email make na kila kĩndũ, no ane thimũ ĩrĩa rĩ, namba ciothe citikĩrĩ o harĩa, message ciothe, kila kĩndũ ndatharirie. He niĩ nĩ ndanjirie kuonaga tũ message kuma kwĩ mũirĩtu fulani. Ngĩanjia kuona, no ngĩkira ngĩkira, to message icio ciahanaga nĩ mũirĩtu ũrĩa nĩwe areka. Ũrenda mwanake ũyũ. Ndiambire kwaria, tũgĩikara. Agĩcoka Mombasa ĩ, akĩnjĩra, ah, kana ĩ ũnjokerie thimũ yakwa wĩikara na ĩno, tondũ nowe ndĩragũragĩra, hatirĩ bata ngũtunye. Akĩnjokeria, no rĩu anjokeria ĩ, ni ndiũĩ nĩ atĩa gwathiĩte, tondũ nĩ acĩvagi namba thimũ-inĩ ĩrĩa yake, ĩkaingĩra ĩgoka ĩgacĩvĩka kũrĩ niĩ. Message nĩ cingĩaingĩrire na kũrĩa, cigoka nginya kwĩ niĩ. Mbica kwanza, mbica sana sana nĩcio ciaingĩraga kũrĩ niĩ. So nĩ ndaingĩraga ũguo thimũ-inĩ ngona mbica, ah, ngarigwo haya, rĩu nĩ 2019. Mbica ciao ciake? Ĩĩ. Ciake, kana rĩngĩ atũmĩirwo nĩ mũhiki. Nĩ egũtũmĩrwo nĩ mũhiki mbica? Nĩagũtũmĩrwo, nĩ agũtũmĩrwo. Mbica ihana atĩa? Mbica o ũguo mũhiki ĩhũrĩte tu akamũtũmĩra. No ena nguo? Ena nguo, ĩĩ, ena. Okay, ehe, nguo nĩ ici ingĩ? Aca. Ena nguo. Niĩ mũhiki ũyũ nĩ ndendire kũmenya ũhoro wake makĩria. Rĩu ĩ ngĩmwetha, okay, nĩ ndonete nginya mbeca atũmĩirwo M-Pesa, ngona rĩtwa rĩu na namba. Atũmĩirwo ciringi 1000. Rĩu na rĩtwa rĩu nĩguo ndathire kũmwetha Facebook na ngĩmuona, ngĩmũbuatĩrĩra, ngĩona aciarirwo itũra rĩu, tondũ akĩandĩkĩte home place nĩ kũu itũra rĩu rĩa kũu mũciĩ, no atĩ aikaraga Mombasa. Ũkĩmenya nĩ kwanyitana. Ngĩmaka, ngĩmaka. Hĩndĩ ĩyo ndĩ mũciĩ, arabu ĩ nĩ arĩmaga indo ciake na niĩ nĩ ndarĩmaga ciakwa. Ũ mũthuri? Ĩĩ. Aya na ciaku nawe ciaku. Rĩu ciake ĩ arĩmaga, endia rĩ, hau nĩho akũruta fee ya brother yake. Rĩu nani ciakwa rĩu nĩ ciakwa, tũtioranagia ũndũ nake. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga ndarĩ kũhanda, ndendaga kũhanda mboco, twambĩte tũkamũhandĩra waru gwake. Rĩu ĩ niĩ nĩ ndarĩ hande mboco, no mbura nĩ yaikarire mũno ĩngĩkaura. Ngĩmwĩra niĩ ndikwamba gũco Reke njeterere mbura yure hande nĩgetha njũke. We jamaa rĩ, nĩguo ndacokire ngĩona rĩu namba ya mũirĩtu ũyũ ndikĩrĩ onayo, rĩu acenji ka profile to nguona. He ka profile ĩkĩrire, ka profile kau rĩ, ngĩona ehũrĩire gĩtĩ-inĩ, ngĩona gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩ nyũmba Mombasa. Ahũrĩte mbica e gwaku? Ĩĩ, ehũrĩte ũguo ga selfie. Ngĩona gĩtĩ ngiuga atĩrĩrĩ, he ona harĩ itĩ ihananaga ĩ. Gĩkĩ nĩ gĩakwa. We, na ndikwaria ndaikara nĩguo ndacokire. Na arabu rĩ, the following day rĩ, akĩhũra kangĩ agĩkĩra, agacoka harĩa kĩrĩ-inĩ akandĩka 001 Sioni County 001, koguo e Kwe e Mombasa. Mombatha, ĩĩ. Ha, ngĩmenya gũkũ nĩ nyũmba gwakwa. We. Reke wage thayũ. Ndionire thayũ rĩngĩ, ona ndietereire mbura yure, niĩ ndahandire mboco ciakwa ũguo na Cio kana nĩ ikamera kana itikamera, we ũgĩthiĩ. Ngĩthiĩra. Ndathiĩ ngĩmwĩra nĩ ngũka, akĩnjĩra o sawa, we ngojea siku fulani nĩguo ngagũtũmĩra fare. Kumbe arenda getha ũyũ rĩu athiĩ. Niĩ ngĩthiĩ Mombasa. Jamaa ĩ, jamaa mwega, ona ndũngĩmenya ũndũ, ndangĩkuonia ũndũ ona ũrĩkũ. Tũgĩikara. Aha, arĩ na tablet yarĩ hau. Okay, nĩ athomaga. In fact athoma, nĩwe wethomithia university. Rĩu athomaga online. Rĩu nĩ arĩ na tablet ahetwo KU. Tablet ĩno yatindaga nyũmba. Mũthenya ũmwe ngĩmĩoya. He mbica iria ndakorire hau cia mũirĩtu ũrĩa nake, Me nyũmba. Okay, matiĩhũrĩte me hamwe. Yani nĩ O mũndũ rita rĩake rĩake, ĩĩ. Ũyũ akahũra ũyũ, akahũra ũyũ. We ngĩmenya ndikwaria, nĩ ndakirire o thikũ ta 2. No mũthenya ũmwe Ũkĩmũkirĩra? Ndikũmũkirĩra, nĩ tũraria no ndikũmuonia harĩ ũndũ njũĩ. Ona kanyamũ no ũrarũma. Ĩni. Kagwaciarĩire kũrĩa. Ehe. He no he mũthenya ũmwe aumire wĩra hwaĩ-inĩ akĩngora ndakarĩte. In fact rĩu mũthenya ũcio ĩ, nĩndatuĩte itua ngũmwĩra na no nginya nyume gũkũ. Niĩ nĩ ndarutĩte wĩra wothe nyũmba, nĩ ndamũhũrĩire nguo maũndũ mothe. Oka hwaĩ-inĩ rĩ, agĩkora nginya nĩ ndugĩte supper, ngĩmũhe irio niĩ ndiarĩire. Akĩnjũria nĩkĩ ũtararĩa, ngĩmwĩra ah, nĩ ngũrĩte lunch late. Akĩrĩa. Rĩu ĩ, niĩ nĩ ndarigagwo ũndũ ũyũ ngũwanjia atĩa. Tũgĩthiĩ toro, twathiĩ toro rĩu hau nĩho ndamwĩrĩire. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, mũhiki ũcio ũrarehete gũkũ ĩ, nũ? We, hau jama agĩikara thĩ akĩanjia rĩu gũthithina. Akĩanjia gũthithina, akĩnjũria atĩrĩrĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we, wachana na mimi, hiyo ni nini unaniuliza? Ngĩmwĩra Ngai ta njĩra nũ ũcio, no nginya ũkũnjĩra nũ ũcio. No korwo ũguo rĩu nĩguo ũgĩtuĩte ĩ, niĩ ndirĩ na thĩna, nĩ ngũmwehere, no kũmũndehera gwakwa nyũmba ĩ. He jamaa nĩguo yaturirie maru ĩkĩanjia kũrĩra. Jamaa nĩ mũrĩri we. In fact ingĩramũnyitire handũ ĩ, nĩ kũrĩra ararĩra. Nĩ mũrĩri. Nake arĩra rĩ, na niĩ ngarĩra. Tũkarĩra, tũgacoka tũkahĩmbĩrania, tũkohane. Mũkarũma kanyamũ gakoma. Arĩraga? Na niĩ ngarĩra. In fact arĩraga, ngamwĩra pole. Niĩ na nĩ nĩahĩtĩtie. Ngamwĩra aki pole basi. Okĩra akanjũria umenisamehe. Tukahambĩrania na tũgathiĩ na mbere na mũtũrĩre. Rĩu no niĩ hau Na nĩ gũita maithori? Ngai biũ, biũ. Nginya arute tũkĩrĩa, twĩtagwo atĩa? Tũnyegerera. Tũu, mwĩrĩ mũgima. Niĩ ngĩmwĩra rĩu ĩ, niĩ nĩ ngũthiĩ, no ndigũthiĩ atĩ andũ makaiguaga nĩ ndathire. Nĩ ngũhũrĩra mũthee thimũ. Matirĩ baba wao nĩ apacĩte, no he mũthuri ũmwe rĩu brother ya ithe ĩ, nĩwe wokĩte gwitũ kũhanda ithĩgĩ. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩwe ngũhũrĩra, reke amenye through niĩ atĩ nĩ ndathiĩ, no ti kũigua makaigua. Tondũ wakinya handũ nginya waiga cigana cigana. Nĩkĩ? Tondũ nĩ amũrehe rĩngĩ? Ndanamũrehe, nĩ hĩndĩ o ĩyo rĩu ndamenya, hĩndĩ ĩyo ndamũria. Tondũ rĩu nĩ ndonire atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ akũrehera mũndũ nyũmba ĩ, obvious ndanamũrehe hau maikara ta mũndũ na mwarĩ wa nyina ĩ. Niĩ ngĩona ũndũ ũcio aca. Rĩu rĩrĩa ndamũgweteire nĩ ngwĩra mũthee ĩ, hau nĩho aturirie maru. Akĩambia kũrĩra. Akĩnjĩra, wũi, ndũkareke maũndũ maya mamenyekane, reke tu makorwo nĩ between niĩ nawe. Niĩ nĩ pressure ndahetwo mũno kĩkĩ. Atĩ rĩu ona mũirĩtu ũyũ rĩ, Niĩ ndĩramwĩrĩte ndĩrendaga ndĩmũhenererie ũguo ĩ, agĩe nda yakwa, aciara mwana rĩ, njoke ndĩmwĩre tũtingĩhikania. Na nĩ ma matingĩahikanirie tondũ mũirĩtu ũcio ĩ, ahikĩtio nĩ cousin yake ya mũthuri. Cousin ũcio wake agakua. Nona matingĩahikanirie, no kumbe mũirĩtu ũrĩa ĩ, endaga kũhika. Ũyũ ĩ no ahi tondũ he ka message ndonete amwĩrĩte atĩrĩrĩ, mi sina shida kuwa second wife. Jamaa ĩgatheka theka ĩkauga ha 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 ũguo. Ĩgakena. Rĩu niĩ nĩndamwĩrire rĩu ĩ, hatirĩ bata atuĩke second wife. Nĩ atuĩke Mchukue first. tu, mchukue tu ni nĩngũthiĩ ndirĩ na thĩna. Rĩu nĩho yarĩrire ma agĩthaitha. Niĩ ngĩtĩkĩra, ngĩmuohera, akĩnjĩra ũndũ ũcio nĩ wathira na nĩ ndathari namba yake akĩ delete. Wĩ hau. Ndĩ hau na akĩnjĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkaigua between niĩ nake. We ũrĩa itamenyaga nĩ atĩrĩrĩ, mũirĩtu nĩ agĩire ihu rĩu hĩndĩ ĩyo. Twaikara rĩu ona in fact nĩ ndaingagĩra thimũ-inĩ yake kuma hĩndĩ ĩyo a delete namba ĩrĩa nĩ ndĩrĩingagĩra thimũ-inĩ na ndirĩ kaũndũ ona kamwe ndwanona atĩ ka message kana kĩ. Ndaingagĩra nginya kĩrĩa kwa M-Pesa ndore nũ ũtũmĩirwo mbeca na ngona ona ndatũmagĩrwo, ngĩmenya nĩ matiganire. Tũgĩikara ĩyo nĩ 2019, 2020 rĩ agĩthiĩ leave kama kawaida, tũkĩinũka. Hĩndĩ ĩyo we ndũrĩ wa conceive? Bado hĩndĩ ĩyo rĩu ndiconceive-ĩte. Tũkĩinũka. Twainũka ĩ, ithuĩ tũkĩrĩma kama kawaida. Twĩ kũu mũciĩ nĩguo lockdown ĩgwĩkĩrwo rĩu. Rĩu gũtirĩ gũcoka Mombasa rĩngĩ. Rĩu nĩ tũikare kũu. Agĩikara mĩeri 3 onake atarĩ acoka wĩra. No nĩ gwacokire gũgĩtuĩka acoke wĩra. Akĩandĩkĩrwo marũa kuma wĩra-inĩ marĩa agũthiĩ akĩonanagia bara-inĩ. Nĩ rĩrĩa gwakorwo na makĩria. Agĩthiĩ. Agĩthiĩ. Rĩu nĩwona nĩ akĩndiga. Rĩu hau nani rĩu ngĩanjia rĩu kũrĩma rĩu biũ biũ. In fact ona hĩndĩ ĩyo atanacoka nĩ ndamwĩrire njakĩra kanyũmba ka ngũkũ haha ĩ, ndĩithagie ngũkũ. Ngĩrĩithia ngũkũ, nĩ ndahandaga mboga, nĩ ndahandaga waru, mboco, indo ta icio. Na ngĩikara, ngĩrĩma wega biũ ngĩikara. Athiĩ Mombasa nĩ acokire agĩũka mũciĩ na agĩkora ngũkũ iria ci mũciĩ ũcio ona citirĩ cionekana. No kumbe rĩu gũkũ naniĩ ndutire wĩra, rĩu hau ũrĩmi-inĩ ũcio niĩ nĩho ndĩraruta mbeca. Nĩ gwathiĩ kwarehe thĩna nginya kambuni yao rĩ, nĩ yamarenga mũcara. Yani maũndũ nĩ mathũka rĩu mbeca nĩ aga. No rĩu niĩ ndio sawa tondũ no ndirakĩona mbeca ũrĩmi-inĩ ũyũ. Oka rĩ, agĩikaikara, agĩcoka ningĩ agĩcoka, bado tũtingĩacokire nake. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwahingũkĩte hanini no niĩ ndingĩacokire. Tondũ rĩu ndĩna ngũkũ nyingĩ mũno haha. Ndĩna mboga ciakwa mũgũnda na nĩ ndĩrendia biũ, nĩ ndĩrenderia andũ a thoko. Ngĩmwĩra niĩ anga gũkũ kwĩna mbeca. Kĩnjikare gũkũ. Na tondũ kũrĩa ndatũraga nyũmba, ngĩmwĩra niĩ ngũikara gũkũ. Niĩ reke thũkũme gũkũ. Akĩnjĩra nĩ sawa. No hĩndĩ ĩyo nĩguo matharau makũingĩha rĩu kuma kwĩ nyina. Kũndũ nginya ona iria niĩ ndiagĩraga nyũmba ĩyo tondũ ndagĩraga. Ndathiĩ rĩ ũkaigua, nĩoya iria, rĩu iria ona ndingĩendia, nĩoya athiĩ akanyue na ndarĩ kĩrĩa enakĩo. Na harĩ korwo nĩ mwana wĩ hau ararugĩra. Nĩwona tũmaũndũ ta tũu. Ngĩtigaga kũrĩoyaga. Ngiuga ndikarĩoya rĩngĩ. Nĩ ekũmenya nĩ watiga kũrĩoya? Ndioyaga, Akanengera ciana cia mwarĩ cindehere. Cioka ngaciĩra ndĩna iria rĩngĩ cigacokia. Haya, tũgĩikara, matharau makĩingĩha ngĩona gũkũ ndigũikara. Ngĩhũrĩra njama. Ngĩmwĩra niĩ ta maka ndigũikara rĩngĩ gũkũ na ona Mombasa ndiroka niĩ ngũthiĩ gwitũ. Jamaa akĩnjũria tondũ nĩkĩ? Ngĩmwĩra aca nĩ matharau kĩngĩ, ngĩmũtarĩria. Akĩnjĩra rĩu ĩka ũguo ĩ, we ũka kũ? Reke nĩngũgũtũmĩra fare ũke gũkũ. No ngĩcoka ngĩrora atĩrĩrĩ, no karĩ kahabiti ka mũtumia ũcio. Ingĩathire njikare kũu thũ, yani njĩke ũrĩmi wakwa biũ one rĩu nĩnguona mbia ĩ, anjogothaga, anjagia tũmaũndũ ũguo bitina. Ndakare, njoke na kũrĩa. Ũtige akĩendia. Ndige indo ici rĩu akĩendia. Ũkĩmenya ndũgũtiga. Menya rĩu hĩndĩ ĩyo ndigũcitiga. Ona kaba okorwo nĩ kũhũra oke ahũre no ndiracitiga. Ndarĩ na mboco nyingĩ mũgũnda, ningĩetha atumia tũkĩgetha. Ngũkũ ciakwa ngĩanjia kwendia o kahora, no ndiamanĩnjire kwendia ciothe, ndamũtigĩire ngũkũ nyingĩ biũ. Kĩ ũguo, rĩu ngĩthiĩra Mombasa. Ndathiĩ rĩ, Ĩyo rĩu nĩ 2020 October nĩguo ndacokire Mombasa. Ndaikarire mũciĩ 8 months ngĩthiĩ. Rĩu ndathiĩ nĩguo ndathire ngĩra mũthuri na rĩu ndiraikara nyũmba rĩngĩ. Ũmenye ithe okorwo nĩ biacara kana nĩ kĩ, niĩ ndiraikara nyũmba. Hĩndĩ ĩyo nĩguo anjĩrire nĩ sawa tũkũhingũra biacara. Ndĩna kũrĩa mũciĩ nĩ ndamwĩraga atĩrĩrĩ, na ũmenye ona ndoka ndigũikara nyũmba. In fact indo ici ngũgetha mboco ciakwa ndĩroka nacio nakũu nyendie. Tondũ nĩ ingĩagethire mboco ndĩcitige no ngĩcoka Ĩciendirio. Gũtirĩ na ti atĩ andũ mahingũre tondũ niĩ ndakuaga cabi cia kũrĩa ndaigaga mboco ciakwa mathiaga makarukia makaruta. Na woria ũkerwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ nderagwo nĩ mũirĩtu ũngĩ wake anjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ gũtuĩkaga ndĩtĩaga na indo cia mũriũ kĩ ũguo, yani maũndũ ta mau. Rĩu icio ngiuga ngũthiĩ nacio, rĩu ndathire nacio in fact ndanjirie gwetha customer ciĩ nyũmba, ngĩmera nĩ nyendagia cereals kĩ ũguo, ngĩanjia kwenderia andũ. He nĩguo onire anga na no nyendie, hau nĩho anjetheire nduka, ngĩhingũrĩra wĩra. Mombatha. Na ngĩanjia kwendia na ngĩka wega biũ biũ biũ. No rĩu jamaa ĩ, mbeca ciake ciothe, rĩu nĩ hakinyire handũ mbia anyita ũguo nĩ na kũrĩa gũtũma Kũrĩ ũ? Kwĩ mami wao. Yani kaũndũ gothe mũciĩ Nĩwe. Gũtirĩ kaũndũ mangĩkao nĩ kũhũra kama nĩ ng'ombe ndwaru, ng'ombe nĩ ndwaru ũguo, kama nĩ ng'ombe ĩrabatara kũ spray ĩyo nĩwe atũme mbia cia ndawa ũguo, kaũndũ gothe nĩwe. Haya, niĩ ngĩanjia gwĩthũkũmĩra na ngĩona no wega. December ya 2020 Christmas akiuga tũtikũinũka, reke tũikare o Mombasa. Tũgĩikara, nĩ twathire kũndũ gwĩtagwo Diani, akiuga reke ngũtware Diani tũgethambe, tũgethambĩre. Na tũgĩthiĩ na anake angĩ arata ake, no a nakũu mũciĩ marĩ na ngari, tũgĩthiĩ. Rĩu twatindire kũu, kũu nĩkuo twathire tũkĩrĩa ranji, makĩnyua kĩrĩa manyuire, tũgĩthiĩ iria-inĩ hanini, tũgĩcoka tũgĩcoka. Manginyirie nyũmba ĩgĩthiĩ thaa 2 cia ũtukũ. Manginyia rĩ, akĩnjĩra ah, we thiĩ nĩ ngũka. O magĩthiĩ, kumbe rĩu mathire kwĩnyuĩra na kũu. Acokaga ũtukũ thaa 7 agĩũka tũgĩkoma. Niĩ rũcinĩ rwa 26 rĩu ngiuga ah, tondũ tũrĩ o mood-inĩ wa Christmas hatirĩ bata ngahingũre wĩra na nĩ serious na rĩngĩ andũ matikũgũra. Ngĩtinda nyũmba. Rĩu twĩ hau e toro rĩ, nĩ ndoire thimũ yake. Ihinda iraihu ndiahutĩtie thimũ ĩyo yake, ngiuga hĩ, na thimũ ĩno ndiĩrĩga kũhutia. Ngĩrora, ngĩingĩra. Ũndũ wa mbere ndambaga gũthiĩ WhatsApp. Gũthiĩ WhatsApp mbica iria ndakorire hau atũmĩirwo nĩ mũhiki ũrĩa cia mwana. Kai. Tondũ ona ndamĩoire tũrĩ o toro itokĩrĩte rĩ, niĩ ndanjirie kũinaina. Ngĩinaina ĩ, ngĩona ũyũ mũndũ, reke njũkĩre tondũ niĩ ona no ndĩmũgũthe ũru. Ngĩũkĩra. Rĩu nĩ ndathire na thimũ yake rĩu ngĩanjia kũrora. Ngĩona ngĩona. Hĩndĩ ĩyo ũrarĩ wagĩa courage ya kũrora. Ngĩrora ngĩona atũmĩirwo mbica cia mwana kĩhĩĩ. Rĩu ĩ, imagine ihinda rĩu rĩothe mũirĩtu e mũritũ ndiamenyire, mwana aciarwo niĩ ndonire mwana aratũmĩrwo mbica cia mwana ũikaire thĩ. Tondũ mwana ũcio aciarĩtwo April, niĩ ndamenya December. Ũcio nĩ mwana mũnene, nĩ gaikaraga thĩ. Ngĩmenya na ndiamũririe. In fact ona ndiamũririe, ndokire kũmũria 31st tũkĩrũga mwaka. Nĩguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ, hĩ, harĩa hakinya ĩ, niĩ ndirona ta ngũrũgĩria mwaka gũkũ gwaku. Ngĩnjũria nĩkĩ? Ngĩmwĩra. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩ ndũrĩ na mwana na ndũrĩ wanjĩra. Agĩtuĩka mũkari akĩnjĩra we usinianze tena, ni nini tena? Ngĩmwĩra wĩna mwana kana ndũrĩ? Ngĩnjĩra mwana ũrĩkũ? Ndirĩ. Rĩu hau nĩho ndamwĩrire nĩ sawa, tondũ nĩ njũĩ he mũndũ wĩna mwana waku ĩ, ngĩmũhenia na arauga nĩ agũka rĩ, niĩ reke thiĩ ndakangore kũ. Jamaa maru rĩngĩ nake njikũrĩra. Nawe. Kawaida. Nawe ũkĩambia kũrĩra. Tũkĩrĩra. Ngĩmũria no rĩu ĩ ũtuĩte ũrenda atĩa? Ngĩmũria ũrenda atĩa, mũtumia ũrĩa nĩ ũramũhikia? Akĩnjĩra aca, mũtumia ũcio ona nĩoĩ. Rĩu hau nĩho ahingũkire akĩnjĩra niĩ ndũĩ ahikĩtio nĩ cousin fulani, kĩ kĩ, rĩu ona ndangĩhika. Ngĩmũria ĩ mwana gũgũthiĩ atĩa? Akĩnjĩra mwana ĩ, gwitũ nĩũĩ ciana tũtiteaga, na gwitũ nĩũĩ ciana nĩ cia mũthuri ti cia mũtumia. So mwana ũcio ndĩrenda akinye mĩaka fulani, He niĩ mũtumia mwega na ũrenda mũciĩ, niĩ ngĩkiuga no sawa, tũgĩikara. Nĩ sawa, ĩrĩ 2022 rĩ waingĩra 2020. 21. Ĩĩ. Ndona December ya 2020 nĩ twaingĩra 2021. Twaikara wega biũ, jamaa ona ndarĩ, in fact niĩ ndaumire anyonetie matharau, atĩ uge ananyoni matharau, ndaumire. Tũgĩikara biacara yakwa ndaruta o wega, 2021 yeka wega biũ. 2022 twaingĩra. Nĩ twethire mũciĩ rĩu 2021. Tũkĩinũka mũciĩ niĩ ndiamenyete ndĩ mũritũ. In fact nĩ twaikarĩte ona nginya Nginya ũkariganĩrwo. tũkeriganĩrwo ĩĩ, ona nĩ nderiganĩirwo biũ. Kumbe twainũkire rĩu December 21 mũciĩ 2021. Twainũka ndĩ mũritũ no ndiamenyaga. Tũgĩikara thikũ cigana ũna. No rĩu kũrĩa ĩ, mũciari ũyũ ona ndarenda kũnyona. Nĩ arona ena kaũndũ ĩ, ena tũmatharau. Ndiikarire mũno. Ngĩmwĩra reke na njoke Mombasa we ikaika ikaikara, reke njoke nĩ ũndũ wa biacara. Ngĩnjĩra sawa. No ngĩmwĩra itanacoka ike ngerere gwitũ ĩ, tondũ ndiũĩ rĩrĩa rĩngĩ ngona time ya ya gũka na gũkũ. Ngĩgerera gwitũ Mũrang'a, ngĩikara thikũ igĩrĩ ngĩcoka. Rĩu mũthenya ũrĩa ndacokire ĩ, nake okaga hwaĩ-inĩ ũcio. Tũgĩikara. No nani the following day, ona ndianinire thikũ igĩrĩ, ngĩrwara. Ngĩrwara biũ, kũndũ ndathire ngĩkoma thibitarĩ. Ndarwarire mũrimũ wĩtagwo dengue fever kũu Mombasa. Dengue fever nĩ ya maitho kana nĩ yaku? Nĩ kĩmũrimũ kĩngĩ kĩhana malaria kĩũru na gĩtirĩ ndawa. Nĩ mwĩrĩ gũtura mũtwe, ona ũheo painkiller ĩrĩkũ ndũtigaga mũtwe, kĩmũrimũ kĩũru na gũtahĩka. Kumbe niĩ ndathondekwo mũrimũ ũcio gũtiramenyekana ndĩ mũritũ. Nderĩa. Ĩkiuma. Rĩu hau nĩho mathĩna manjĩrĩirie. In fact jamaa ĩ, arĩ o sawa tũrĩ o nake. In fact thibitarĩ tondũ ndakomire private ward, ahetwo gĩtanda gĩa, ahetwo gĩtĩ, gĩtĩ. Akomaga hau? Ũguo, ĩĩ. Kĩarĩ kĩmũndũ kĩega we. Nĩ kĩega tondũ niĩ ndawa citiaumaga haha, ndirĩ ndawa ndaheagwo na kanua, ciothe nĩ haha. So kana nĩ kahinda ndĩrathiĩ, ngũthiĩ ona gĩcuma kĩu ũguo ndawa cikĩingĩraga. Rĩu no nginya angĩararire nĩgetha akandwara nginya kĩoro ũguo. Arĩ mwega twaikara, no ihinda rĩu rĩothe rĩ, nginya nĩ arahũrĩrwo thimũ na akauga ndĩ thibitarĩ, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩnjũria atĩrĩrĩ ni nini, kana gũkĩnjĩra pole nĩ ndĩraiguire wĩ thibitarĩ, hakuna. Tũgĩikara. Rĩu ĩ, biacara yakwa nĩwona no kũhinga tũhingĩte. Hau biacara nĩho yanjirie ningĩ gũthiĩ thĩ. Nakuo kũrĩa kwa wĩra-inĩ mbia ningĩ nĩ ciaga. Niĩ ndiũĩ nĩ atĩa gwathire mbia ikĩaga. In fact ona ndeciragia nĩ arahitha atĩ gũtirĩ mbia. No nĩ ndacokire ngĩrwo nĩ colleague ũmwe wake atĩ kumbe kuma mwaka wa COVID marĩhagwo na kambuni ĩgatigwo na thirĩ. Yaani nĩ mandayagi kambuni mbia nyingĩ biũ. Rĩu ĩ, tũkũrĩa biacara ĩno yakwa, maũndũ nĩ maritũha, haha noho tũkũruta irio kĩ ũguo. Gabiacara gacoka thĩ, gacoka thĩ. No rĩu nĩ aranyũmĩrĩria akanjĩra atĩrĩrĩ, biacara ya twarĩhwo ĩ, nĩ tũreterera mbeca cioka rĩ, nĩ nga boost biacara. Niĩ ngakĩona no sawa. No reke ngwĩre, mbeca icio nĩ ciaingĩrire. Na ciaingĩrire athiĩte gũthika brother ya baba wao akuĩte. Ciaingĩra rĩ, niĩ nĩ nderaga colleague ũmwe wake atĩrĩrĩ, ai niĩ nyonaga tarĩ kũhenia ahenagia. Nake akanjĩra aca ti gũkũhenia. In fact ona ũcio colleague wake nĩ okaga agakomba indo hakwa nduka-inĩ, akanjĩra ma nĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo. Nĩ angĩakombire mũcere na ndĩmuongerere 100 athiĩ agũre kĩrĩa akũgũra gĩa kũrĩa na mũcere. Akanjĩra nĩ tũkũrĩhwo na ciauma nĩ ngagũcoke, ona twarĩhwo ndũkarigwo nĩ ngakwĩra. Nĩgetha ona jamaiya kwaga gũkũhe ĩ, nĩ ũkamenya. Na nĩ marĩhirwo, na Na ũcio ũkĩmenya. akĩnjĩra. In fact monire mbeca njega, monire ta ngiri magana merĩ ma kĩndũ. O mũndũ. Ĩĩ, na jamaa akĩnjĩra, ũyũ rĩ ndakĩrĩ na kũrĩa gũthikana. Niĩ nĩ ahũrire akĩnjĩra, ndĩrenda wĩke shopping ya nyũmba ĩ, na wĩke shopping nene. Ngĩmwĩra basi ĩ, gĩtũme ngiri twendi. Ngĩnjĩra ngiri twendi karĩ kĩ ũragũra? Ngĩmwĩra basi gĩtũme iria ũgũtũma, ndũmĩire ngiri 10. Niĩ ngĩka shopping ya nyũmba, njetereire atĩrĩrĩ, acoka rĩ nĩguo agagĩũka boost kawe. Kawĩra. We, jamaa agĩũka ndarĩ na mbia. Ndarĩ mbia. Ngĩnjĩra niĩ ndirĩ na mbeca. No nĩ akoretwo 2020 nĩ akoretwo agũra ningĩ mũgũnda. Rĩu nĩ maũndũ nĩ maritũhire kũrĩa, Akĩrwo we okorwo nĩ ũrenda gũ save kĩhiko gĩaku gũra mũgũnda wakĩrĩa ũyũ nakũ ehere haha he mami wanyu. Na akĩgũra no ndakoretwo aka tondũ ona mũgũnda ũcio nĩ rũni oete. Rĩu niĩ maita maingĩ anjĩraga atĩrĩ, indũ he rũni ndĩhaga, arĩa rũrĩhe 5 years, indũ he rũni ndĩhaga, niĩ ndĩhagwo ngatigwo ũguo, bengi ĩkoya kĩrĩa ĩroya, niĩ ndigagwo ũguo. Arĩha nyũmba na ekaga shopping kanini atĩ nĩ ũguo mbia nĩ ciathira. Biacara ĩrĩa yakwa ĩgĩũka ĩgĩthira. Kwa bahati rĩ, kambuni ĩrĩa arutagĩra ĩ magĩtũhe nyũmba, makĩheana, okay, nĩ marĩhaga but nĩ nyũmba nene no yarĩ cheap. Then kwĩna maĩ, kwĩna kĩmũgũnda. Niĩ ndanjirie kũrĩmaga kũu Mombasa, mũthanga igũrũ, ngarĩmaga mboga ngĩendagia. Mboga nĩ ndaciendia 2022 yothe na 2023 nĩ ndendia mboga icio biũ. Haya, so niĩ ti atĩ nĩ gũikara njikarĩte, no 2023 ĩ, maica nĩ maritũhire ngĩmĩra we, niĩ kaba nyinũke gĩcagi ĩ, thiĩ ngacokie ngũkũ ciakwa. Akĩrega. Akĩnjĩra we huko huwezi kaa. Rĩu kumbe na kũrĩa maũndũ nĩ maritũhire, no Pressure nĩ ndarenda aheirwo. kũnjĩra eh. Akĩnjĩra kũu ndũgũikara, kũu ũrĩtindaga ũkĩhũrĩra thimũ ũkĩrĩraga. Ngĩmũria nĩkĩ? Akĩnjĩra mathĩ nĩ marahĩtanirie na sister yake na mwarĩ. Aramũingata. Rĩu mwarĩ arahoire ũyũ ĩ, kana no aikarage gwitũ na ciana icio ciake. Na aramũhe. Na aramũhe. Ti rĩu ararugĩra gwitũ na arakoma hau sitting. Ti rĩu wathiĩ mũkwanjia kũgiana nake kĩ. Niĩ niĩ ngĩkĩanjia ngĩthiĩ na mbere na kũrĩma mboga ciakwa ngĩendagia. Twaria ũhoro wa last year. Ĩĩ, last year. Kwa bahati rĩ, transfer ĩgĩũka ya gũka na gũkũ rĩu. Kũ? Nairobi. In fact ĩkiuma niĩ ndathiĩte mũciĩ gwitũ, kwarĩ na sherehe yarĩ ya August last year. Niĩ mũndũ ahũrire thimũ akĩnjĩra we, you know what, nĩ ndĩroka Nairobi wĩra, ndĩna marũa ma transfer. Niĩ ngĩkena tondũ nĩ ndonaga na gũkũ at least nĩ kwega. Mombasa maica nĩ maritũ mũno. Ngĩona rĩu na gũkũ nĩ gũgũkorwo gwĩ kwega. Tũgĩũka. Na rĩu ĩ, akĩnjĩra niĩ ona rũciũ rĩ, na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we, basi koguo bange thabarĩ ya gũcoka nĩgetha rĩu nyanji kũbanga indo. Akĩnjĩra ah, si eti na ni hivyo haraka, inaweza chukua hata mwezi moja nĩgetha ũrelease na kũu nĩ process bado. Rĩu ĩ, na akĩnjĩra no niĩ rĩ, rũciũ rĩ nĩngamba gũteng'era mũciĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Atanainũka rĩ, nĩokire kũrarĩrĩra gwa cousin yake gũkũ Nairobi. Kũrĩa mwatũnganĩire. Ĩĩ. Utawala rĩu. Niĩ na niĩ ngiuma mũciĩ, ngĩthiĩ tũgĩcemania nake Utawala, niĩ ngĩhaica mũgithi wa ũtukũ, ũtukũ ũcio ngĩcokera Mombasa. Akĩnjĩra ndikwamba gũcoka, nĩ ngwamba gũteng'era mũciĩ. Na ngĩteng'era. Rĩu agĩcoka nĩgetha acoke Mombasa ĩ, nĩoka kũu Utawala na etha nyũmba na arĩha, ĩ tũtiragĩũka. Rĩu nĩgetha acoke oke Mombasa. We ũrĩa itamenyaga nĩ atĩ ningĩ ena mũhiki Ũngĩ. Ũngĩ. Haya, na last year mweri wa ĩna ĩ, twĩ leave rĩ, nĩ ndainũkire mũciĩ na ngĩigua story. Mũhiki ũrĩa nyina wa kana karĩa rĩ, kumbe we a insistagi no nginya ahike. Rĩu ĩ, nginya ndeto nĩ aheanĩte na kũu itũũra, nĩ mũĩ nĩ ngona mwana wa mũciĩ ũrĩa, na no nginya ahike kũu kĩ kĩ. Rĩu ndeto icio rĩrĩa ndaciguire rĩ, ndetire jamaa nyũmba ngĩmwĩra we, bangĩte nguo ciakwa kila kĩndũ. Ngamwĩra niĩ ndĩrenda gũthiĩ. Kanjũria ũrathiĩ kũ? Ndĩrathiĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa ũũ na ũũ. Akĩnjũria nĩ wakwĩra atĩ ũcio akĩũĩ ndangĩhika gũkũ. Ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩguo arauga ĩ, niĩ ũrenda njĩke atĩa? Ngĩmwĩra niĩ by the way tũtingĩikara tũrĩ erĩ. Okorwo nĩ ũramũhikia ĩ, we muoe mũikare. Niĩ ndingĩtĩkĩra. Jamaa rĩ, hau ningĩ nĩ athaitha no hau rĩ ndakũrĩra. Hau ndarĩrire. Ndarĩrire. Akĩnjĩra hĩndĩ ũngĩthiĩ. Rĩu nani nĩ ndurirwo biũ ndanjirie o kũrĩra. Niĩ nĩ ndarĩrire. Ngĩona nĩ serious na tondũ nĩ njohete nguo ĩ, ahũrire cousin yake ũngĩ ũkoragwo Kisumu. Ahikĩtie Mũgĩkũyũ. Akĩmũhũrĩra akĩmwĩra we, Wachera anafunga vitu anataka kuenda. Cousin ĩyo yake akiuga ta nĩ neo thimũ twarie, tũtianyitanire nĩ ũrĩa niĩ ndarĩrĩte. Rĩu ũcio ahũrĩire mũtumia ũcio wake Mũgĩkũyũ. Mũthuri arutaga Kisumu no mũtumia makĩte kwao hakuhĩ Eldy town. Rĩu mũtumia ũcio nĩwe wahũrire akĩnjĩra we ndũgathiĩ onokorwo wĩ mũrakaru ũyũ amba ũke gũkũ. Wa marakara macoka thĩ rĩ, nĩ tũgeta mũndũ waku tũmware, niĩ ngĩthiĩ kwao. Ngĩikara thikũ 3, mũthuri ũcio wakĩinũkaga every weekend. Nĩ weekend yoka rĩ, jamaa wakwa agĩtwo. Tũkĩarĩrio, twaririe ũtukũ mũgima. Akĩũrio we ũrenda atĩa? Ngiuga niĩ niĩ ona ndikoragwo na thĩna, niĩ ũyũ atĩ ũru wake nĩ endete gũthikĩrĩria ndeto. Rĩu akĩrwo aca ĩ, ndeto rĩ, ndeto no nginya ciario na tondũ no mũndũ no nginya aturwo. Akĩũrĩrio hau wendaga atĩa na mwana ũrĩa. Ngiuga niĩ mwana ũcio ĩ, nyendaga kũmuoya. Ndaugĩte akinyia mĩaka 3 no kũmuoya, oke anjie cukuru e gwakwa. In fact mwana anjoinaga cukuru last year May nĩguo akinyagia mĩaka 3. Jamaa rĩ, niĩ na niĩ ngĩũrio atĩrĩrĩ, wareherwo mwana ũcio nĩ ũkũrera? Ngiuga narĩ ko amũrehete ta last year, na niĩ tũngĩrĩ sawa. Jamaa akĩarĩrio akĩrwo kĩ we ndũkamake, in fact ciana no nawe no ũĩ no Ngai ũheanaga kĩ kĩ, ona no muoe kau mwanjie gũkarera, Ngai akamũrathima na cianyu ona na mũtakũmenya. Kĩnji kũheo ma example ma andũ aingĩ mananga ciana later magacoka makagia. Akiuga we ona ndarĩ na thĩna, akiuga we ndarĩ na thĩna, pressure nĩma nĩ aheagwo no we nĩ amerire matigane na mũciĩ wake. Rĩu ĩ, na tũkĩrĩkania na tũkĩinũka mũciĩ, nĩ twararire kũu rĩu the following day tũkĩinũka. No ona ndakinya, mami wao ona akiuma mũciĩ ũcio ndarĩ kuo, okaga kũigua baadaye atĩ ndiũĩ kũu. Ndangĩnjĩta anjũrie atĩrĩrĩ, thĩna ũrarĩ kĩ? Kumbe agũthiĩ he baba, he cousin ya ithe ũkona nduka hau. Agũthiĩ ho he mũndũ wamũkorereire hau akiuga hatakaa kwangu, hatakaa kwangu, aende kabisa, hatuwezi kaa naye. Mũndũ ũcio nĩ okire akĩnjũria karĩ atĩa hihi wĩkĩte mathĩ wanyu? Ngĩmũria nĩkĩ? Akĩnjĩra ũrĩa akora akiuga. Ai, ngĩmwĩra niĩ gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Haya, nĩ twacoka Mombasa maica maritũha, ndera jamaa no nyinũke ngaikare mũciĩ. Anjĩra kũrĩa ndũngĩikara. Kumbe kumbe rĩu nĩ maũndũ nĩ hĩndĩ me igũrũ. Jamaa nake kumbe nake nĩ acemani na mũndũ o August o ĩyo. Haha twacemani Nairobi nĩ twahĩtũka na ndathi Mombasa na akĩinũka Nake rĩ. nĩ athiĩ na mũndũ. Nĩ athiĩ na mũndũ. Kumbe hau mũndũ nĩ hakũgĩa ihu nake. Mũirĩtu ũngĩ. Ĩĩ. We. Rĩu hau nĩho harehe thĩna biũ. Rĩu ena ciana 2 rĩu. Ũkũmenya atĩa nĩagĩa ihu rĩngĩ? Kai. Rĩu ĩ, September 23rd, 21st nĩguo twauma Mombasa. Rĩu nĩ twathama rĩu biũ. Muoka Nairobi. Twoka Nairobi. Twoka rĩ, na twaikara. October twaingĩra na twaikara. No he rũracio mathire Ukambani Kitui rwa cousin yake. Rũracio rũu niĩ ona ndarũmenyaga, akĩnjĩra rũciũ nĩ tũgathiĩ Ukambani, niĩ ndiamenyete. Akĩnjĩra na mathiĩ tayari me kũu, ona anga makinyire Angali na magĩthiĩ. No mathiĩ kũrĩa rĩ, nĩ nderagwo nĩ cousin yake ona matiacugurikire na ũrĩa kũrathiĩ na mbere. O marĩ ũũ nĩ ndeto, nĩ ta gũthomerwo athomagĩrwo by the way. Atĩ rĩu nake nginya atunĩhĩte maitho akaruta mĩkiha. Nĩ cousin ũcio wake nĩ okire kũnjĩra baadaye nĩ ta gũthomerwo athomagĩrwo. Acoka harĩa acokeire mũndũ okire na agĩkira na agĩkira na agĩkira. Agĩgũkirĩra mwĩ nyũmba ĩmwe? Twĩ nyũmba ĩmwe. Irio ciakwa ndaruga ndakũrĩa. Akuma wĩra anjĩre tũrĩire rĩ, ndirenda irio. Rũciũ agoka akanjĩra o taguo. Akinyĩte kũu marutaga na shift, akinyĩte nginya arutagĩra andũ shift ciao, o Ndagoke gwaku. ndagatinde nyũmba kana ndakarare nyũmba ũguo. Tũgĩikara niĩ niĩ ndacensire haha hena kaũndũ, no ngiuga ndikwamba kwaria nginya ndĩnyita rĩngĩ thimũ ĩyo yake nyingĩre nyone. Rĩu no jamaa ĩ, rĩu nĩ akinyire handũ thimũ arathiĩ nayo nginya kĩoro. Babu araingĩra na thimũ kuo. Yani ndiamĩhutagia. We kumbe kwĩna mũhiki. Niĩ rĩ, tũikarĩte December, October ĩyo ĩgĩthiĩ gũthira rĩ, nĩ ndirikanaga kwarĩ 24 December na October, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũinũke ũkageithanie mũciĩ gwitũ. No nĩwe rĩu ĩ, nĩwe aranisukuma niĩ ndirenda. Ngĩciria hapana, wĩinũka, in fact anjahenirie atĩrĩrĩ, wĩinũka ũgeithanie. December ndũgathiĩ Murang'a, tũgathiĩ LD. Angĩona nĩ kanda njega ĩno ĩranjĩra ngageithanie, ni sawa, ngĩmwĩra ni sawa, nitaenda kesho. Na ngĩthiĩ, tũgĩũkĩra nake ngĩmũharĩria agĩthiĩ wĩra, akĩndiga niĩ na niĩ ngiuma baadaye. Ndainũka, Nĩ akũhũrĩra njũrie Nĩ nĩ gũkũ ũkinyire. Nairobi hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ, Utawala. Ngĩkinya ngĩmwĩra ĩ nĩ nginyire, akĩnjĩra o sawa, geithania nĩ tũkwari baadaye. Ndaririe rĩngĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, akĩhũrĩra akĩnjĩra rĩu ĩ, he mũciĩ kũhana atĩa? Ti kũũru. Mathe ahana atĩa? Ye sawa. Niĩ ndĩrenda ũikare kũ? Ũikare kũu. Ngĩmũria arabu, ũikare kũu biũ. Ngĩmũria kwĩna thĩna, kaĩ kwĩna thĩna? Akĩnjĩra kuna shida. Ngĩmũria shida gani? Akĩnjĩra niĩ pressure ĩrĩa hetwo niĩ ona harakinyĩte handũ ngauga nĩ ngwĩyũraga, niĩ hetwo pressure, rĩu onawe no ũrona no gũkũra ndĩrakũra, kĩ kĩ, rĩu akĩanjia kuga maũndũ maingĩ, nĩ gũkũra arakũra, arenda by the time arakinya 40 akuwe na watoto wake nini. Ngĩmwĩra hakuna shida, koguo nĩguo wona. Ngĩmwĩra basi niĩ njĩra mahĩtia makwa nĩkĩ, akĩnjĩra hakuna makosa, in fact wewe sijakuona na makosa yote hiyo miaka tumekaa. Akĩnjĩra ona nĩ anyendete mũno no rĩu ĩ, harĩa hakinya arona kaba eke atĩa, tondũ anjĩrire atĩ niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrerwo ĩ, nĩ ta laana ndĩratigĩrwo, niĩ ndĩrona nĩ ndingĩikara thĩ mĩaka mĩingĩ ndaga gwĩka ũrĩa marenda. Ngĩnjĩra nĩyo ĩ, nĩ pressure kuma kũrĩ aciari. Niĩ okay nĩ ndarĩrire, in fact nĩ ndarĩrire kũu mũciĩ mũno, tondũ ndarĩrire wiki ng'ima itarĩaga. Rĩu nĩ mami kũgeria kũni comfort, ngĩtukanĩrwo. Rĩu we nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, we nĩ ũngĩrakĩnjĩrĩte, no kũrĩa hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩra akirire ĩ, nĩ andoraga kamũrorere gatarĩ ga kawaida. Nĩ aikaraga ũguo akomete gĩtĩ-inĩ ũguo, ndĩ riko rĩngĩ ngĩruga, riko rĩtiarĩ na mũrango. Ngĩhũgũka ũũ kũmũrora ĩ, nĩ niĩ arorete, andoraga ũũ kuma igũrũ na ndaramenya nĩ andorete, na niĩ ngarũgama ngamũrora. Rĩu harĩa agũcitũkĩra nĩ ndĩmũrorete akathitũka, akanjia gũ smile, ngamũria nĩkĩ, akanjĩra ai hapana hakuna. Niĩ nĩ ndonire haha hena kaũndũ gatarĩ kega. Ũtukũ kwĩ ũtukũ angĩakomire ũguo, ngĩthiĩ kũgarũrũka ngũkora mũndũ andorete ũũ. Ngamũria ndũrĩ toro, akanjĩra toro wakwa nĩ ũrire. Ngamwĩra we koma. Ũguo yani tũmaũndũ ta tũu. Hĩndĩ ĩyo keki nĩ ararũma? Nĩ akinyire handũ ndararũma. Nĩ atiganire nayo? Atiganire nayo. Nginya ngeĩtĩria. Na wetia nĩ ekũrũma? Akauga nĩ mũnogu. Rĩu hau nĩho anjĩrire nĩma, nĩma ndĩna mũhiki, no niĩ nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, mi niko sure thimũ ĩno ũrahũrĩra ĩ, nĩ kũmaanisha wĩna mũndũ handũ. Tondũ hau twahĩtũkanire gũkũ Nairobi niĩ ngĩcoka nake akĩinũka ĩ, nĩ ndakomire ũtukũ matarĩ aracoka, ngĩrota. Ngĩrota atĩ hena mũhiki waciara kairĩtu, na ithe wa kairĩtu kau nũ. Rĩu niĩ ona akĩnjĩra maũndũ mau nĩ ndekĩrire kĩrĩa, niĩ nĩ ndarĩ sure hena mũndũ handũ, na ngĩmũria. Rĩu nĩho etĩkĩrire kũnjĩra, akĩnjĩra kunaye. We, rĩu ngĩmwĩra rĩu ĩ, nĩ ũngĩranjĩrĩte ĩ, nĩguo ngĩkiuma ngiume na nguo ciakwa. Basi rĩ, niĩ rũciũ nĩ ngagĩũka njoe nguo ciakwa. Akĩnjĩra hapana, in fact thiĩte wĩra thaa ici ndĩrathiĩ night shift, kĩroko ngaumĩra nyinũkĩte mũciĩ, kwĩ mathiko tũrathiĩ nakũu. Atĩ we ndacoka nĩ ngakwĩra ũke woe indo cia nguo ciaku. Na reke ngwĩre, nĩ athire agĩikara wiki igĩrĩ. Wiki igĩrĩ. Mũtiraria wiki icio igĩrĩ? Tũtiraria. Niĩ ngĩhũrĩra brother yake ngĩmwĩra rĩu ĩ, kwathiĩ ũũ no ũũ ĩ, na nĩkĩ mũndũ ũyũ ataranjĩrĩte ĩ, ta mwĩre niĩ ndĩrenda gũthiĩ kũruta nguo ciakwa. Ũcio brother yake akĩnjĩra, ndiguĩte ndeto ta icio reke ndĩmũrie, no nĩoĩ tondũ nĩ ndacokire kũigua rita, mũbango ũcio wothe warĩ wake na nyina na andũ fulani hau. No rĩu ndamũhũrĩre twire ndoĩ. Kumbe gũtuĩkĩte nginya nyũmba ĩcenjio kuburi, ndĩ mũgĩkũyũ ngũthiĩ hate kila kĩndũ na ndĩmũtige ũguo. Rĩu niĩ nĩ ndaikarire mũciĩ ngĩra mami niĩ ona kana nĩ gwathiĩ ũũ maica makwa ithuĩ to nginya mathiĩ na mbere, niĩ reke njoke ngarute nguo ciakwa menye ũrĩa ngwĩka. Hĩndĩ ĩyo ndĩ kĩndũ ndirĩ ona ciringi ũguo. Nginya fare nĩ mami akũhe ya gũcoka Nairobi. Mũthenya ũrĩa ndarĩ njoke ngĩhũrĩra cousin yake, marutaga kambuni ĩmwe, ngĩmũhũrĩra. Akĩnjĩra we koguo ũka gũkũ gwakwa ĩ, ngĩmwĩra nĩ ngũka na ũndware ndute nguo, ũrũgame hau wone tu no nguo ciakwa ngũruta, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ngũruta. Kumbe jamaa ũyũ nginya nĩ ohĩgĩte hau kabere, akaruta certificate ciake nyũmba, Kwĩ affidavit twacweete twĩ mũthuri na mũtumia nĩguo anyingĩrie insurance-inĩ ya kambuni kĩ nĩ acieheretie ciothe agathiĩ nacio. Ndamũria nĩkĩ ũrathiĩ nacio anjĩrire ĩhĩ nĩguo kwaihũragio green card nĩguo ya apply akĩnjĩra hapana ndĩrenda tũgerie green card tuone kana no twĩke atĩa. Niĩ ndiũĩ atĩ ndibataraga indo icio. Agĩthiĩ na agĩthiĩ kumbe athire gũcihithia kũndũ nĩgetha ningĩ nĩgetha ndikanamũthitange rĩngĩ kĩ kĩ okay maũndũ ndiũĩ no nĩ acieheretie mũciĩ nyũmba indo icio ciake cia bata ma certificate. Rĩu ĩ cousin yake ngĩthiĩ gwake akĩnjĩra ngĩmwĩra ndwara ĩ tondũ ona ndirĩ nguo ndainũkĩte na nguo igĩrĩ peke yake. Ngĩmwĩra ndirĩ nguo ĩ ngethiĩ ngarute nguo cia tũgĩthiĩ nake gũthiĩ kuburi nĩ njenjie. Rĩu nĩho cousin yake anjĩrire waikara gũkũ gwakwa ũgũikara gũkũ thikũ iria ciothe ũkwenda. Niĩ ngĩikara jamaa thikũ ciake nĩ ciagĩkinyire cia gũcoka. Mũthenya ũrĩa aracoka rĩ nĩguo akũndũmĩra ngiri nyume rĩu mũciĩ nani tũcema. Akĩtũma niĩ ndiamwarĩirie akĩhũra thimũ nyingĩ mũno ndioire akĩandĩka message okaga akĩni update akinya handũ ndĩ hana ndĩ Limuru nĩ ndakinya nyũmba niĩ ndiaumire njoketie. Kĩroko rĩ nĩ macemanirie na cousin ũcio wake. Cousin yake akiuma wĩra agĩthiĩ kũgũra breakfast magĩcemania akĩmwĩra ĩ ndĩrokire ũtukũ. Rĩu nĩho anjirie gũthomerwo. Ngĩmwĩra we ũngĩka atĩa mwana wene ũguo kĩ kĩ. Akĩmwĩra rĩu ĩ kana nĩ mũratiganire ĩ ndũngĩingata mwana wene atĩa na nĩ mũndũ ũikarĩte nake tũikarĩte 7 years nake. Akĩmwĩra rĩu ũrĩa ũgwĩka ũmũgaĩre indo cia nyũmba ũmũkomborere nyũmba na ũmũhe mbeca angĩanji kaũndũ. Jamaa nĩwona twaninĩte mweri ũmwe kuma twauma Mombasa ũgĩthama rĩ kwĩ mbia maheagwo na nĩ mbia njega over 200 ama kĩndũ ta kĩu. Jamaa augire ndarĩ na mbeca akiuga akĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ũnjĩre tũgayane indo atĩ niĩ nga compensate na kĩ. Akĩũria ũgũ compensate atĩa atĩ hĩ ona niĩ mĩaka ĩyo mũgwanja ndera ĩ kĩ kĩ maũndũ ta mau. Akĩũria koguo nĩ mĩaka aragũtereire akiuga ĩ. In fact ona ndĩronire nĩ hathara gũikara na mũndũ ũtarĩ wĩra na ndarĩ na kĩndũ ndarĩ na baida o yothe. We ngĩmaka. Rĩu nĩho hacokire gũgĩtuĩka mũirĩtu ũcio ĩ nĩ arehire thĩna akĩmwĩra rĩu okorwo nĩ ũkwenda gũthitangwo nĩ ũmũingate ũguo na mimi hata nitamsaidia tũgũthitange. Rĩu rĩrĩa erirwo no ũthiĩ kwao wĩra-inĩ anga nĩ amakire. Erirwo na githĩ ti nginya kambuni ndĩũĩ we nĩwe mũtumia waku. Rĩu hau nĩho etigĩrire akiuga ah nĩ agĩũke oe kĩrĩa arenda. Rĩu nĩ twathire. Niĩ jamaa ũcio ngiuma gwake niĩ ndaumire na 7,000 tondũ anjĩrire thiĩ wethe nyũmba ya 3500 ngũrĩhĩre. Akĩrĩha mweri na deposit. Nyũmba rĩ tondũ nĩ auga thiĩ njoe kĩrĩa ndĩrenda rĩ bado nĩ ara e hau. Aranjĩra hapana kĩu ndũkoe oya gĩkĩ oya gĩkĩ. Niĩ ndaumire gwake na gĩtĩ, gĩtanda na tũindo tũnini twa kũrugĩra ũguo na kametha kamwe. In fact ona cousin yake nĩwe waheire kametha kangĩ. Then ndaumire ũguo itarĩ nginya kĩndũ gĩa kũrugĩra. Na ngĩthiĩ niĩ ngiuga tondũ nĩ ndamenyerete maica ma Ruiru rĩ na Ruiru gwĩ kambuni nyingĩ rĩ no thiĩ na nyone wĩra kambuni. Niĩ ũguo nĩguo ndeyũkĩire Ruiru. Ngĩkĩona kanyũmba ga 3500 ngĩkĩrĩha na icio 75 no nĩ ndathamagwo no ndarenda kũmenya ĩ nyũmba nĩ yakĩrĩha ndĩrĩaga kĩ. Cousin yake ona nĩwe nginya akũhe indo akĩhe mbeca akĩnjĩra we thiĩ wĩgũrĩre ka shopping kanini ũguo. Ũguo nĩguo ndokire Ruiru. Rĩu Ruiru nĩkĩ wĩkaga? Ruiru ngĩũka rĩu ndokire kwĩ November. Last year. November ĩyo ndaikara na nĩma na ngĩona wĩra kambuni. Ndona wĩra kambuni rĩ nĩ ya gũthondeka njuĩrĩ. Rĩu wĩra ũcio sana sana nĩ wa moko. Guoko gũkũ rĩ gũkĩndehera thĩna. Kwarĩ ngwĩte nakuo ngagũkomera haha ũũ. No rĩu kwarehire thĩna gwaturagĩra kuma ha. Gũthiĩ thibitarĩ rĩ nginya gũkĩimba na gũkĩanjia gũikaraga ũũ gwĩkũnjaga. Ndathiĩ thibitarĩ ngĩtũmwo mbica Thĩka. Ngĩthiĩ ngĩkwo CT scan kuo gũkĩoneka gũtirĩ na thĩna. Gũgĩtuĩka no anga siũĩ kama maugire nĩ macuca maninini, ngĩheo tũtawa ũguo. Rĩu kambuni ĩrĩa nayo ĩ, watĩra thikũ cigana ũna ĩ, ũkarutwo. Rĩu ndiacokire kũu rĩngĩ, ndaikara ũguo nyũmba ndaikara. January ĩ gatagatĩ rĩ, ngĩona ningĩ kambuni ĩngĩ ĩ haha ũũ. Ndarutaruta kambuni ĩyo, twarũgamio ningĩ ũguo ghafla ona tũtahetwo notice, May, kwarĩ May, ngĩrũgamio. Rĩu kuma niĩ hĩndĩ ĩyo ndirĩ wĩra. Nĩkĩ wĩkaga? Thaa ici ndĩraruta wĩra wa gwetha wĩra. Wĩra wa gwetha wĩra kĩ? Na nĩ mũritũ, yani Rĩu nĩ ũikaraga kũ? ũgokĩra. Njikaraga o nyũmba o ĩyo. Ĩyo watigĩirwo. Nĩ ũmĩrĩhĩte? Mweri ũyũ ndĩhĩte tu 2000 peke yake. Ndĩhaga 35, niĩ ndĩramatũmĩire 2000 na nĩ mũndũ araheire. Rĩu matindaga hau o hwaĩ-inĩ kokokoko na hwaĩ ndĩrarĩ mũkore. No ndĩramerire nĩ ngũmarĩha. Kaĩ ũtigĩtie mbeca cigana? 15. Icio cia mweri nĩguo ĩkũrĩhĩra. Rĩu ũngĩenda kũiga wĩra ũrĩkũ? No wende kũiga wĩra? No nyende. In fact jamaa ũcio nerĩtwo nĩ cousin ũcio wake ĩ, tondũ Mombasa nĩ okay, niĩ Mombasa nĩ ndendirie cereals na nĩ ciekaga wega, ndendirie biũ. No rĩu ĩ, thĩna wake wakorirwo tu ndani support rĩ. Cereals nacio ciendaga stock, niĩ ndendagia rĩmwe nĩ ũgũkora ndĩrendia gũtirĩ. No ndarĩ na favor biũ ya biacara, nĩ ndendirie biũ. Rĩu cousin ũcio wake amwĩrĩte rĩu gũkũ muoka mũigĩre wĩra o ũrĩa ta ũrĩa arutaga, nĩ aroneka e sawa na biacara, na akiuga nĩ sawa. Nake anjia kũnjĩra ĩĩ nĩ tũkumĩra ngoo twethe handũ kĩ, no ndaumire aigĩte. Nĩ ma mũndũ nĩ ageragĩra maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro. No wende tũgũ support? No nyende. You know, all women in the house, I know you are watching us. Na nĩ mũĩ kwaga mwana kwa mũndũ ti kwenda kwa mũndũ. Na I know, ni I understand what you wagereire through. It is time now to support Eunice nigetha Ngai amũikie mbere na it is shall be well gũkwagĩra na Ngai ageragĩria mũndũ nigetha agakũhe wĩira mũthenya wa rũciũ nigetha atuĩke wa kũrũgama hĩndĩ ĩngĩ na ahote gũthiĩ kũndũ kũmwe kũnene mũno tondũ Ngai nĩ acenjagia maũndũ na Ngai nĩ atũma maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgarũrũka. Ũngĩhota kũiga wĩra ũcio to ũkorwo wĩ mbere at least ũhote kũrũgama hĩndĩ ĩngĩ na ũhote gũthiĩ na mbere na ũtũũro. One thing ũmenye atĩ no ũhote kũgĩa mũciĩ ũngĩ, nĩ ũkagĩa na ũgĩe ciana ta andũ arĩa angĩ tondũ Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ atũma maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩagĩrĩra. I have ever gone challenges na ngona andũ mageria challenges ta icio ũgerete na magaikara wega na makahota kũgĩa ciana na maica mao magatuĩka ma kũgarũrũka. So all women in the house, I know you understand na mũndũ wothe ũratwĩra nĩ njũĩ marahota ku understand what Eunice is going through, and I take it personal kũria mũndũ wothe ũratwĩrorera, let's support this woman ona agĩe na gabiacara gake na arũgame hĩndĩ ĩngĩ na maica make matuĩke ma kũgarũrũka. Namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0704 022 059. 07 04 022 059. Namba yake mũndũ angĩgũtũmĩra M-Pesa nĩ rĩtwa rĩkũ rĩkuma? Nĩ kuma Eunice Wachera. Eunice Wachera. Tafadhali ngwenda kũmĩhoya, let us Eunice nĩ ndatũngana nake. This is the first time twatũngana nake and she is genuine. Ũguo araheana rũgano rwake, it is a true story yake and I know no tũhote kũmũteithĩrĩria tu o wa 10 wa 200 wa 300 nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere. No wende gũthiĩ Gulf? Rĩu ningĩ moko maku mena thĩna. Moko me sawa. Okay, guoko gwĩ sawa. In fact nĩ ndĩrakoretwo ngĩenda biũ biũ gũthiĩ, nĩ ndĩronete maica gũkũ nĩ maritũ. Nginya ngona niĩ the only way ingĩ heal nĩ kuma nja. Haya, no rĩu ĩ ndiarĩ passport. But last month ndĩrageria kũ raise mbeca cia passport no ndiumĩte. No wende gũthiĩ? Nĩ apply no ndiumĩte, no nyende. Okay. Namba yake for the any support ũngĩtĩkĩra kũmũhe nĩ namba ĩyo yatũnengera o rĩngĩ nĩ 07 04 022 059. Mũikirie kĩndũ mũndũ ũngĩhota kũmũikiria kĩndũ ũguo nĩgetha from there no hote gũthiĩ na mbere na ũtũũro namo maica mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgarũrũka. Ngai angĩgathondeka mũndũ nĩgetha atuĩke wa kwĩrorerwo rĩ, amũgeragĩria ruo ĩ nĩgetha mũthenya ũmwe ũkaruta testimony ĩmwe nĩgetha andũ makuona makoigaga nĩ kũrĩ Ngai na nĩ agarũraga maũndũ, tondũ Ngai nĩwe ũgarũraga maũndũ na mothe no marĩcenjia. Maũndũ mongeragi na Ngai. Andũ arĩa magwĩkire matharau mũthenya ũmwe nĩ ũgatũngana nao wĩ mũrathime nĩgetha moimbũre atĩ Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ na ũhoti. So Eunice, rĩu tũgũ-support harĩa tũkũhota gũ-support in all the ways tũngĩhota gũ-support nĩgetha ũhote gũthiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha maica maku matuĩke ma kũgarũrũka and all shall be well. Thank you for coming. Thank you. Na nĩ gũkwagĩrĩra ũguo ndakwĩra ũguo andũ aya nĩ akwa na nĩ marutaga wĩra mwega, na wĩtĩkĩre na wĩhoke Ngai atĩ ũguo nĩguo kwarĩ gũthiĩ, na ũngĩkorwo Ngai agũbangĩire maũndũ mothe no marĩagĩrĩra na nĩguo gũkinyanĩra nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Rĩu na mũndũ mũtiaragia nake? Tũtiraragia nĩ kuma hĩndĩ ĩyo, na twacokire kuonana rita rĩmwe January. He ID nĩ ndatigĩte ID gwake, rĩu ĩyo nĩyo anjethire na tũgĩcemania haha bypass ya Kĩne. Kumania na hau tũtiarĩ na communication. Ona mũtirĩ mwaria? Tũtiumire twarĩtie rĩngĩ. Okay, thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia. Tũrakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ yaku. Wathiĩ kũrĩa gwa Phone Place Kenya, maũndũ maku mothe nĩ sorted. Phone Place Kenya makũheaga mweke wa kũ-upgrade thimũ yaku kuma gĩkĩro kĩmwe thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Can you imagine? No ũgĩe thimũ ĩrĩa yothe ũngĩenda angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ gwa Phone Place Kenya. Marakwĩra woe thimũ ũthiĩ kũu, angĩkorwo wendaga thimũ ya goro ũthiĩ ũrĩhage oro kahora oro kahora nĩgetha makũnengere. Nĩ ũra advise nĩ wega gũkorwo ũgĩhũthĩra charger original, special ũra charge thimũ yaku nĩgetha thimũ yaku itikare ikare matukũ maingĩ. Andũ arĩa methaga thimũ cia content na thimũ njega, wagũthiĩ gwa Phone Place Kenya maũndũ mothe nĩ sorted. Whether earphone kwa Phone Place Kenya, wenda speaker cia bluetooth ni kwa Phone Place Kenya. No ũthiĩ ũcenjerie mũciari waku ũmũhe kĩheo gĩa gathimũ kega, ũthiĩ gwa Phone Place Kenya. Moĩkaine na kũndirwo na thimũ original, thimũ cia kĩrathi kĩa igũrũ na thimũ cikara matukũ maingĩ, na ũngĩteng'era kuo nĩ ũgũtuĩka wa gũkorwo ũgĩteithĩka na maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩagĩrĩra. Kamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo wanyu. Ngũtige na Terrain Africa Properties Limited. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. O ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Terrain Africa atĩ taũni ya Matuu nĩ taũni ĩkũrĩte na speed nene, tondũ Matuu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County. O ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara, na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi, kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina. Thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe. Ũngĩrora taũni ya Matuu ĩ very busy. Maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra nĩ ũhoro wa ma, na nĩkĩo ndera andũ akwa tũrũgame Matuu ndĩmatarĩrie. After haha tũrĩ nĩ ndagĩka 5 kinya gũthiĩ mũgũnda ũrĩa ndĩramwĩrĩra wa Barista Gardens. O toguo ndamwĩra investors a Terrain atĩ kuma barabara ya Garissa Road nĩ mita 800 ũgoka gũkũ. Woka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ, tũtinangĩtie broti cia 50 by 100, na after broti igĩrĩ tũkamwĩkĩra bara. Barabara citũ ciothe nĩ tũngirĩndĩte. Ũngĩrora mũgũnda ũyũ all allowed tũirigĩte na thitima, electric fence nĩyo twĩkĩrĩte. Tũgacoka tũka add value na kuga atĩrĩrĩ atĩ gũkũ ũtukũ no ta mũthenya, tũgekĩra matawa lights gwĩkĩra all over. Ũngĩrora harĩa nĩ tũmwĩkĩrĩire gate permanent, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ woka thĩinĩ wa Barista Gardens nĩ gwaka na gũtũra. Arĩa marenda kũbanga kũigithia na ithuĩ mũgũnda ũyũ wa Barista Gardens, tũtinangĩtie iwanja icio cia 50 by 100 iria tũramwenderia na mũigana wagũra kaci 350,000, wagũra na installment tũgakwenderia 400. Nĩ tũheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa, wagũra buroti inya kaci tũgakũhe kĩwanja kĩu kĩmwe free. Kambuni ĩkarũgamĩrĩra processing ya title na ĩkarũgamĩrĩra process ciothe iria ciendekanaga nĩgetha wĩgwatĩre title icio ciaku cirĩ 5. Ũngĩrora mwena ũrĩa harĩa tũpakĩte ngari iria citũ nĩ atĩ harĩa hena kĩwanja namba 91 kĩu ta kambuni ya Terrain Africa nĩ ĩrutĩire ĩkahe andũ arĩa othe makũgũra gũkũ nĩgetha o mangĩkenda gũkĩhũthĩra na njĩra o ĩmwe o kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ either nĩ gwaka kĩndũ kĩrĩ serving public kana nĩ kĩndũ kĩrĩ ta maĩ, nĩ tũmahete kĩwanja kĩu. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ ofa ĩno ya 350,000 ndĩkũ last for offer. Koguo rĩ tũrona ta tũkũmĩra nĩ mweri ũyũ wa June, twakinyia July rĩ Tuongerere to 400, then installment ithiĩ to 450. Waingĩra thĩinĩ wa harĩa njĩra ya Kibandini, ũkĩingĩra mũgũnda-inĩ nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Secondary, nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Primary School. Woka ũka ũguo, mũgũnda ũyũ witũ tũrigicĩirio nĩ academy ĩtagwo Rainbow Academy, ĩyo nĩ day and boarding. Wakinya gũkũ gwitũ nĩ ũkuona twĩna majirani arĩa makĩte na twĩna mathibitarĩ o marĩa matũrigicĩirie. Mũgũnda nĩ title, ndũkanerwo ũhoro wa certificate, ndũkerwo ũhoro anga wa agreement. Mũgũnda nĩ title. Mũgũnda ũyũ witũ wothe na arĩa manaigithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna title. Obici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru Town, Star House. Nyũmba ĩyo ya Star House rĩ, ĩkoragwo main stage ya Ruiru, ũrĩa ngari ciumaga, building ĩyo nene ĩna supermarket ĩtagwo Power Star. Kũu nĩkuo tũkoragwo, third floor, room 304. Hohoro makĩria nĩ ngũheana namba ya obici, nĩ 0713 64 22 21. No maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria, nĩ 0713 64 22 21. And finally, ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wendo waku. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, tikagire tuonane. Nĩ Gĩtongo wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Nĩ wega nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tarĩki 6 mweri wa Septemba, rĩrĩa tũgakorwo tũkĩhingũra nyũmba ĩno ya my mother gũkũ gwitũ gĩcagi. Kanyũmba ka ihiga nĩ kanyamũ andũ othe meriragĩria kwao, na nĩ kanyamũ kaheaga mũciĩ riri mwerũ. Mweri 6 twĩ gũkũ kwa Ngũgĩ akĩhingũrĩra mamu wao kanyũmba gaka kathaka aramwakĩire. Ũka tũnyitanĩre, onawe nĩ ũrĩtwĩta ũkĩhingũrĩra mamu wanyu, ũmũige wega. Kwĩragwo gũciara ti kĩ? Gũciara ndikuga. Thank you so much.